Kuotoma gwa biacara nyingĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Na mwena wa Kirinyaga, atwarithia a nduthi cia bodaboda maugĩte na hau kabere mahinda-inĩ ta maya wĩra ũrakoragwo ũrĩ mũnene mũno, no rĩu gũtirĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya ũkui. Ĩndĩ kũrĩ na arĩa kahũa kao keruhĩte ta endia a mũcere ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Rĩu itũ tũna njega cia kwendia ciagĩrĩte kwagĩra na itĩna mbeca. Nĩ bĩndĩ ya mĩbarĩ mambura ma thigũkũ na rĩrĩa ũkui ũkoragwo ũgacĩrĩte na njĩra nene, na makĩria sekta ya bondabonda, no kwa ivinda rĩrĩa atwarithia a bikibiki maugĩte biathara irũgamĩte kũrũgama. Rĩu ũngĩthiĩ stage nyingĩ ũgũkora bikibiki iria stage, na tũtirĩ tũrona ũrĩa gũkoragwo na andũ hĩndĩ ya thigũkũ. No rĩu thaa ici ũrona andũ maraikara o kũrĩa marĩ, tondũ warora maũndũ ũrĩa mahana nĩ ũrona Januari nĩyo twerekeire na thukuru ũrĩa maũndũ mahana gũtirĩ kũramenyeka nĩ atĩa. Ugĩte ivinda ta rĩrĩ mwaka-inĩ ũcio ũrathirire bĩndĩ ya mĩbarĩ ma mambura ma Krismasi na mwaka mwerũ, biathara ikoragwo igacĩrĩte kũgacĩra, no kwa ivinda rĩrĩ itiramatwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũhana ũguo gũikarĩte ũguo nĩ ta kũragĩra gũgacoka kũremania ũguo. Ũguo nĩguo kwĩna rĩ, kwa Ngai tũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, mangĩ nĩ mekũrehwo kahora. Na ũrĩa kũhana rĩ, biacara ti njega. Ĩĩ in fact kũringana na ũrĩa Kasongo atũtwarĩte rĩ, ti kwega, ti kwega, ti kwega. Wĩra wa bikibiki rĩu nĩ ũthiĩte thĩ tondũ nĩ ũthiĩte thĩ tondũ maguta marathiĩ ona mbere na kuongerereka. Wĩra ĩno ya thigũkũ gũtirĩ na customer na nĩ tũrarigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere. Aya maũndũ mathũkire mothe gũkũ kwanja gwitũ Mwea, tondũ biathara ciathũkire ciothe nginya mambura ma thigũkũ tũtingĩkenerera ta ũrĩa twakenagĩrĩra mĩaka ya nahau gatene. Na arĩa makoragwo marĩ na biathara rĩngĩ gũkorwo magĩtũma atwarithia bikibiki, angĩ ao nĩ maugĩte kabua nĩ keru, na angĩ makauga biathara ĩtirakorwo ĩkĩmatwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwea mũcere nĩ ũrathiĩ na njĩra nene, na mũcere wĩna mbia, andũ matingiuga mũcere ndũna mbia. Biacara nĩ njega. Ai, maroka marĩria, nĩ maramenya mũcere. Rĩu nĩ mamenyerire, nĩ mamenyire mbicũri ĩ mbia. Aca, maroka magũrĩte mathiĩte, haya, matirarũgamĩra. Nĩ keru tũna mbia. Nĩ ndũĩ. Nĩ Nairobi, maumĩte Nairobi makĩthiĩ Meru. Cicio nĩ customer citũ. Ndutaga wĩra wa mũcere, business ya mũcere. Niĩ biathara njega ya kwendia thambutha na chips. Biathara ti njega ona hanini tondũ ta rĩu ndininaga ona ndoo ĩmwe. Nĩ ng'aragu theri ĩkuo. Na mabũri ya biathara marĩa makoragwo magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte na rĩngĩ gũkorwo magĩteithia arĩa makoragwo makĩmakua, nĩ maugĩte biathara ĩtirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩaka yanoka na ĩkahĩtũka, mambura magoka na magathira, no December no kũringana na ũrĩa ĩikarĩte kĩbiacara. Ithuĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũreringithia kana nĩ ekũinũka kana ndakũinũka. Ndiũĩ kana aciari mareciria igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa January, nginya nguo itiragũrĩka, na arĩa ũrona magĩthiĩ kũgũra nguo maragũra nguo ũkona no manogete, to ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ mathumbũrirwo nĩ ciana meciria ĩ reke mathiĩ makagũre nguo, no biacara nĩ nditũ na nĩ nogu, ũkarigwo karĩ December ĩrĩkũ ĩno, no rĩu tũgũkiuga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Atongoria amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maroria thirikari ĩgacĩrithie mbara ya kũhĩtana na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩyo, na mũno makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Na makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte anake aingĩ nĩ mathinĩkanĩte kumana na ũhũthĩri ũyũ, makĩenda thirikari ĩhotomie thũgũrĩ yacio kaimana. No nacio honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo ciugĩte irĩ cemba gũkorwo ikĩhĩtana na arĩa mathiĩte na mbere gũtwarithia na biacara ĩyo njĩkĩrĩre mũkana. Kama haingalikuweko mwenye kunywa, hangalikuweko. Pasipo pombe hakuna mwenye kunywa pombe. Kwa hivyo tuombe ya kwamba Mungu atusaidie, tusaidie katika hiyo, maana ukifanya hiyo utakuwa tumeokoa wengi sana. Tunaona vile vijana wetu wanaenda na sijui tutafanya nini. Wazazi tuko na huzuni tukizika vijana, hatuna furaha. Tunaomba nyinyi mtuzike, sio sisi tuzike vijana. Tunaomba vijana mbadilike, badilikeni. Nao atongoria kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matabanĩtie kambĩini ya gũthingata mbeũ njĩthĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na kambĩini ĩno ĩtabanĩtio kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyali nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina. Gũkĩrĩ ũguo rĩu morĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Kuma mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Mandi nake agĩtarĩria. Aikari a kaunti ya Mombatha na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio meyandĩkithie kwa ũingĩ ta aikia a kura. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ amwe a atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Muni promise mamako, ndugu yako, rafiki yako, family yako na wewe mtarejista kura nyingi kwa region ya Pwani tuweze kutoa maadui zetu wale wanakuja na fitina. Mmesikia? Wangapi wameonyesha watarejista kura kwa Pwani? Tuwe na namba ya sisi kujipanga kuliko sisi kupangwa. Matongoretio nĩ mũhũri biacara Abubakar Joho na spika wa kaunti ya Mombatha nĩwe Harub Hatir moigĩte kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nokuo tu kũngĩrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ. Vitambulisho viko ama hakuna? Kadi za kura ziko ama hakuna? Wangapi wana kadi za kura hapa? Hebu tuone wangapi wamejiandikisha kura. Unajua kadi ya kura ukiwa na kitambulisho wewe unaenda kujiandikisha tu, si ndio? Mimi nitafanya kazi yangu na wao wafanye kazi yao. Mimi nawatafutia ajira, niwapange maisha yasonge mbele, na wao wapange kazi yao, sio? Ũyũ nake nĩ seneta wa kaunti ya Mombatha nĩwe Mohamed Faki. Hakuna kitu kingine ambacho tutasogeza mbele isipokuwa kura yetu. Kwa hivyo tujiandikishe vitambulisho, wale ambao hawana vitambulisho tujiandikishe kura ili kujitayarisha kwa 2027. Mĩrũrũngano ĩno ya gũthing'ĩrĩria aikari meyandĩkithie ta aikia a kura yambĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũkiuma gĩcũa-inĩ tũhũndũke gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa maobitha a ũgitĩri mwena wa South B morĩtio marahũke nĩguo kũhĩtana na aciari arĩa mararekereria ciana ciao ikorũra hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Nĩ rĩtana rĩa MCA wa wodi ya Nairobi South Waithera Chege akiuga kũrĩ na ciana ikoretwo ikĩũrũra nja mathaa-inĩ ma ũtukũ aciari matigĩtwo toro. Rĩu arori aciari a ciana ici cianyitĩkana magatacũkagĩrio makinya. Bwana Chief, tuko katika sasa mambo ya Christmas. Kuna wazazi ambao tumeshika wanaachilia watoto wao wapi? Kwa madukani, wanaradarada usiku. I am very strict. Mtoto wa shule kumwachilia shopping center, unamwachilia saa 8 ya usiku, anafanya nini? Tunaelewana? Wewe uko kwa nyumba unang'orota, huyu mtoto anaradarada kwa shopping center kufanya nini? So I want to keep on asking the area OCS, wale watoto wote wanapatikana wakiradarada hapo shopping center na wazazi wao wamerara kwa nyumba wameng'orota, ushike mzazi uweke ndani. Lazima serikali ifanye kazi yake, mzazi afanye kazi yake, na viongozi wafanye kazi ya. We must live in a society where everybody is respected irrespective of their age, status or religion. Kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South nĩ ũrugũrĩtie kanitha mũnene wa Cathedral ũrĩa nĩguo wa mbere kuma rĩrĩa magayũkanirio kuma Murang'a na makĩĩrũgamia ta diocese mwanya. Kanitha ũyũ nĩkuo obici nene na gĩtĩ kĩa mũthikabu kĩrĩikaraga ana nokuo ningĩ kũrĩtabanagĩrio magongona manene. Nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũraithĩrania ici. Nĩ igongona rĩa kũhingũra cathedral ya kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya South taũni-inĩ ya Kiambu. Kanitha ũyũ ũkoretwo ũgĩakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrathira rĩu na kũhũthĩra mamirioni ma mbeca nĩguo gũkinyanĩria kĩroto kĩa mũthikabu ũrĩa ũtongoretie kanitha ũyũ Charles Muturi. Ĩrĩa okire akĩruma kanitha ũrĩa warĩ ho, yarĩ pro cathedral, kanitha warĩ mũnini mũno, na akiuga nĩ tũgwaka cathedral ĩno ĩrĩa ĩna capacity ya andũ makĩria ya 3,000. Nĩ kanitha ũrĩhotaga gũtungatĩra etĩkia makĩria ma 3,000 maikaire thĩ kanitha thĩiniĩ na gũkorwo na ihoero rĩngĩ rĩa andũ ethĩ gũkũ mwako wa kanitha ũyũ ũkĩhanda wabici ya mũthikabu mũnene na wabici ingĩ cia igũrũ cia kanitha ũyũ. Nĩ gũkorwo ĩkĩhost bishop we mwene, obici yake ĩrĩkoragwo gũkũ cathedral na obici ya provost nĩcio ciĩ mwena ũrĩa tũreta western wing ũrorete Kamindi, obici ciao ciĩ hau in the entrance. Ĩgacoka ĩna maobici maingĩ mũno gũkũ igũrũ, atungatĩri arĩa othe marĩkoragwo gũkũ kwĩna maobici mao. Then the sitting capacity ya Kristiano ta mũthenya wa ũmũthĩ ndigwĩciria nĩ tũiyũrĩte capacity tondũ ĩno twĩtaga tũreta the main sanctuary ĩna capacity ya 3,000 andũ 3,000 maikarĩte thĩ. Gũkũ basement twĩna chapel ĩrĩa twĩtaga Eagles Ring Chapel ya andũ ethĩ, na twĩna chapter ya ciana, twĩna vestries ya mũbishofu na ya atungatĩri na ya kwaya. Nĩ kanitha ũhete taũni ĩno ya Kiambu ũthiũ mwerũ wa kĩbiacara ũndũ ũmwe na kuonania gũkũra kwa wĩtĩkio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Johnson Okiagome, certificate of consecration, kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ikundi ngũrani no irathiĩ na mbere na kuonania wendo na gũtambũrũkia ũteithio kũrĩ arĩa matehotete mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Na kaunti-inĩ ya Embu, ciana iria ciũrũraga na iria ihetwo mwĩgitio mũciĩ-inĩ ũmwe itwarĩirwo ũteithio wa indo itiganĩte kũmateithia gũkinyanĩria mabataro mao. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Makĩria bingo ya kũrĩcanĩra na gũkenanĩra na makĩria ma ciana na mĩciĩ 300 cia arĩa matũraga nderere cia barabara gũkũ taũni ya Embu. Atongoria a Rotary Club kaunti ya Embu maugĩte gĩkundi gĩkĩ kĩao kĩũmbĩtwo nĩguo gũtambia ciĩko cia tha, na mwaka ũyũ marabangĩte kũrĩcanĩra na mĩciĩ na bamĩrĩ ya arĩa matũraga nderere cia barabara. Epius Mutigi na ũrĩa nĩ kĩraisi mũritau wa gĩkundi gĩkĩ akiuga maratugaga mĩciĩ na ciana ino ikuona maita marĩa mengĩ nĩcio iriganagĩra, na ũguo kavinda karĩa kwa andũ makwa magĩkũngũĩra matiririkana gũkũngũĩra nao. Na ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ ava rescue center nĩtũkire kũrugĩra ciana cia street kana street children nĩgetha tũvote kũrĩcania nao kavinda rĩga ka thigũkũ na nĩgetha tũvote gũ celebrate nao. Ũmũthĩ nĩtwavota kũrugĩra makĩria ya ciana 250 matukanĩte vamwe na andũ agima. Nĩcio irio iria twavota kũmarugĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mbia iria tũrutĩte mĩbuko yetu. Mũtugi wavo akiuga kuona ciana na bamĩrĩ ino itugagĩrwo rescue center wa mũthenya na ũguo kwĩna bata andũ kwa magĩcerera vo nĩgũkũvingia mabatara mao ma maũndũ marĩa matiganĩte marakwa makimathinia. Koguo ningĩenda kũria andũ arĩa angĩ a wendi mwega wa mũndũ guothe angĩvota gũka to nginya agokaga va mũthenya wa thigũkũ no oke kavinda kengi na nĩgetha avote kũmatetheria maĩ na mahitaji ngũrani ngũrani. Na ciana ino nĩ igecaga va wa mũthenya wa mũthenya wa mũthenya lunch, tondũ nĩ ciana iria ciumĩte thĩinĩ wa different slums. Kwĩna arĩa maumĩte Shauri, kwĩna arĩa maumĩte Dallas, kwĩna arĩa maumĩte Grogon. Koguo no nĩ mũvoye andũ a wendi mwega arĩa othe mangĩvota gũka na indo iria mangĩvota kũreta either nĩ cia kũruga kana nguo kana ndũĩ ndũĩ. Yvonne Ng'endo na ũrĩa nĩ rais wa gĩkundi gĩkĩ akiuga ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũkena na gũkũngũanĩra na arĩa matevotete karĩ gatĩrĩ kao. Yvonne Ng'endo na niĩ nĩ past president wa Rotaract Club of Embu. Ũmũthĩ nĩ twokava rescue center kũrugĩra ciana, nĩ twarugĩra ciana 250. Wĩra wetu ta Rotaractors nĩ gũteithia andũ a community. Gũkũ arĩa nao matugĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ mena ũ wa kuga. Kamereta makwa mbĩtagwo Hamisi Juma na twakena mũno tondu twona kwĩna kũrarĩ na ciana nyingĩ nyingĩ atumia na ingĩ mena ciana makuĩte. Rĩu tũrauga thanks okorwo nĩ ũguo mũkorwo mwabata kuona kahinda kĩngĩ mũke mũtũcerere gũkũ rĩngĩ. Ngĩribotera kuma taũni ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Na riboti ĩyo kuma Embu nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Muga wa Waithĩra. Ĩndĩ njoe mweke ũgũkwendithĩria mambura mega ma thigũkũ. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thank you. Muthenya ũngĩ mwega ihinda rĩngĩ rĩega cemanagia ha ciĩkwĩhanda thaa ici na rĩu tũra nĩ tabarĩra ya ngogoyo nĩyo ĩrenda kwambĩrĩria hatirĩ ũndũ ta nganja tũgũkorwo twĩ hamwe nawe kwambĩrĩria rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ngĩtwo Dr. Mũgĩkũnjo ngĩkwĩra karibu sana korwo twĩ hamwe mũno. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Tupange ushinde na Pius. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kwamũkĩra rwĩmbo mwanya marũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Wewĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩra na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku cia mbemba-inĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo mwanya marũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngogoyo ĩratatataũkĩ. This boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas. aglow. All the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. And then they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger, cold and dark, Mary's little boy was born. I shall be the snow, you know. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord, you sent your son to save us, oh my Lord. Your very self you gave us, oh my Lord. That sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him, oh my Lord. A golden halo crowned him, oh my Lord. They gathered all around him to see him and adore. This day will live forever. Oh my Lord, So praise the they Lord. had begun to doubt you, oh my Lord. He is the What truth did they forever. know about you, oh my Lord? So praise the But they were Lord. lost without you, they needed you so bad. His light is shining on us Oh all. my Lord, So praise the lift up Lord. child's adoration, oh my Lord. He is our There came great jubilation, oh my Lord. So praise the And full of Lord. admiration, they realized what they had. Until the sun falls from the Oh sky. my Lord, Oh, praise the you sent your Lord. son to save us, oh my Lord. This day will Your live very self you forever. gave us, oh Thank you. Ah, nä ngogoyo kä nä gä kundi gä tagwo Boniem nä rwo rwainätwo mwaka wa 1978 na iguä wa karä igua 1978 akona arä tene må no må no må no må no må no må no o ndä ramenya andå amwe gå tirä må ndå matingä riganä rwo mwaka wa 1978 is just another day. Boniem, asante sana. Twambä rä ria ngogoyo na ikinya rä hana å guo ndirenda gå kå gå ithia harä a hothe å rä a wothe å reka kwaranä nawe. Njätagwo Dr. Mũgĩkũnjo Bazenga Senior na ngakũririkania gũkũ kwĩna mbeca ciaku mwago-inĩ wa Changamkia Krisi promotion ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda iraya ma na nĩ ũkoretwo tũithĩranĩtie na koguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩgetha wamũkĩre mbeca ici nĩgetha kĩbeti gĩaku gĩgakorwo na mbeca mũthenya wa Christmas no kũhihinya star 236 star 2 hash. O rĩngĩ kũhihinya star 236 star 2 hash, ũgũrio ciũria hũthũ mũno, ũcokie ciũria wĩingĩre thĩinĩ wa draw na thutha ũcio rĩ weterere tũkũnengererie mabeca kũrĩa guothe mũrĩ ũrĩa wothe ũreka. Ngakwĩra nĩ niĩ nawe twĩ hakwa nawe. Ndamenya kũrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ mũciĩ wa Nairobi manjĩrĩte nĩ manjetereire mũno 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 mũno, ngaigua ngenete nĩ ũhoro ũcio. Nairobi ndĩramenya kwĩna andũ, Eldoret ndĩramenya kwĩna andũ, Nakuru ndĩramenya kwĩna andũ, Nyĩrĩ ndĩramenya kũrĩa guothe mũrĩ mũrathikĩrĩria ngogoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ngamwĩra karibu karibu sana. Mũthĩ tariki 21 mweri-inĩ wa Disemba mwaka-inĩ wa 2025, ciatigara thikũ 10 tu tuge kwenda kabisa 2025 pamoja. Ngogoyo ĩratatatauki. Wanarengo, karibuni sana. Gũtirĩ Thank you maitaga wana Rwengo gikundi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtigairĩ John Disho, gĩkundi kĩu kĩatongoragio nĩ mũtigairĩ John Disho. Thank you so much mũtigairĩ John Disho na gĩkundi kĩa Rwengo Brothers. By the way, angĩkorwo ndũĩ he kaũndũ o mũini nĩ harĩ kaũndũ gake karĩa gakoragwo ke funny. Ĩĩ mũini o mũini nĩ harĩ kaũndũ gake karĩa gakoragwo ke funny, na thĩinĩ wa tũmaũndũ tũmwe karĩa kanganagia ka mũtigairĩ John Disho nĩ gũkorwo atĩ nowe mũini ũrĩa tu wahotaga gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya studio. Ona hĩndĩ ĩyo gwathiĩ nĩ magĩthiĩ kũrekondi studio nĩ makoragwo na maratathi, no mũtigairĩ John Disho we ndathomaga rwĩmbo iratathi-inĩ, anyita micro athiĩ harĩa microphone-inĩ ũguo kwarekondagwo nyĩmbo 12, kaseti yarekondagwo nyĩmbo 12 na yarekondagwo ĩ live na indo ciothe ciakoragwo ciĩ hau kwa hau. Disho arũgama ũguo ainaga rwĩmbo rwa mbere, akaina rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano, rwa gatandatũ, rwa mũgwanja, rwa kanana, rwa kenda, rwa 10, 11, 12 atekũrora handũ. Carolina Nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyenda. Ndakuonire itenyi-inĩ ya mbathi, wĩroreirwo nĩ andũ ta wĩ mbica. Carolina, nĩgetha tũmenyane, ndakwarĩirie thakame ikĩguana. Ngĩkwĩra twere gĩcegeinĩ kĩa andũ, tũthiĩ nawe Mong'o Night kĩrabu. Ngĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcuba, na twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ. Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu, nĩ mbica yaku twendeka Carolina. Ndereba nyingĩ nĩ ciaũgũire ciongo, kwĩũgũra makuone Carolina. Tũgĩkinya nawe gwitũ Gatanga, ũkiuga tigwo na niĩ thiĩ ngathũkũme. Kabisa. Nawe ndico nĩndagũtũma mũciĩ, wainũka ũkangeithie mwendwa Carolina. Wathiĩ ũmwĩre woi-inĩ kaba gĩcagi, tondũ gĩcagi kwĩ makua na mariũka. Nawe ndico nĩndagũtũma mũciĩ, wainũka ũkangeithie mwendwa Carolina. Wathiĩ ũmwĩre woi-inĩ kaba gĩcagi, tondũ gĩcagi kwĩ makua na mariũka. Carolina. Lala hapa Carolina. Nĩwaigua kĩeni. Ngogoyo ĩratatatauki. John Disho Wanarwego Brothers, eh? Muthuri ũgwĩtwo Kawayo geithĩke mũno ranjĩra wĩ handũ hetagwo Roy Gardens kũrĩa mwena wa Kagudo Road. Geithĩria John mũno wa Roy Gardens. Nyina mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Komo wa Autogas mawe mbili na kĩageithio mũno. Ndakwĩra mũtigairĩ John Disho nĩ ũmwe wa aini arĩa marĩ na kĩheo kĩa igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩra nĩ ahotaga gũthiĩ studio na agathiĩ akarekondi nyĩmbo ategũthoma handũ, ĩ akaina rwĩmbo rũkarĩka rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ. He was a legend and a great star, na nokĩo tũrathiĩ na mbere nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ tũkĩmũkũngũyagĩra kana tũgĩkũngũyagĩra ũguo-inĩ wake. Ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩ ndathire na mbere wiki Nĩ agucirie brother yake ĩtagwo wa Mũmbe, no wa Mũmbe nĩ ngwamba kũmũhe kahinda kani acoke oke, tondũ ndĩrona nĩ hĩndĩ aranyua tũmaĩ harĩa, nĩgetha nake oke atũigĩrĩre ciake ta igĩrĩ ũguo tũigue mzuri. Joseph Wamumbe onake nĩ aroka, no rĩu rĩ twĩte ngatha ya kũrĩa mwena wa Laikipia County. Ndiũĩ kana nĩ wa Laikipia County kana nĩ wa Nyandarua ĩ, kana nĩ wa Kieni, tũmwĩtaga wa Mũciĩ Benson. Wa Mũciĩ Benson andũ aingĩ mamũĩ Gacungwa, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Matatũ cia Gwitũ. Special dedication kũrĩ mũthuri twĩtaga Thumbi, Gabriel Thumbi Mjengo kuma kũrĩa mwena wa Rĩcaũ, ageithĩke mũno. Gabriel Thumbi mairũ inya Rĩcaũ kũu mwena ũcio, ageithĩke mũno na amũkĩre rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Matatũ cia Gwitũ by wa Mũciĩ Benson. Thank you. You. Etagwo wa Mũciĩ Benson all the way kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua County. Ĩ rwĩmbo rũrũ rwake rwĩtagwo Matatũ cia gwitũ. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Ona mũciĩ wa ũtugi na tabarĩra nayo ĩtagwo Ngogoyo. Maũndũ mokĩte mzuri, maũndũ magacika wega mũno. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Sami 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 Sami. Geithĩka mũno Sami Kenothia, ũyũ nĩ wa Super Metro KDN 065L fleet number 161 Kabuku. Ũgeithĩke mũno, ũgeithĩrie acio ũkuĩte mũno mũno mũno, ũgeithĩrie chairman Mr Mwangi wa Super Metro, mũgeithie mũno mũno mũno. Ona jambe gwĩtwo Mũraya nĩ stage manager kũrĩa mwena wa Kagudo Road handũ hegwĩtwo Malaa. Salimika sana bwana Mũraya, na ũgeithĩrie jeshi yaku yothe ĩyo ũrutaga wĩra nayo hau, ũmĩgeithie yothe akĩng'ori na arĩa angĩ, wasalimie sana. Tuko pamoja sana mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi no tana no tũthiĩte na mbere wega. Gũthanda et Mũthurwa, Gũthanda at Mũthurwa and bus station. Gũthanda ũgeithĩke mũno, wanyonera Kanyĩrĩ ũmũgeithie mũno. Ĩ Kanyĩrĩ ũmũthĩ nĩwe timekeeper witũ. Ũngĩonera nyamũ mũndũ ũgwĩtwo nyamũ kana mũnyama animo asalimiwe sana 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 sana, njamba ya kuma kũrĩa mwena wa Gakĩndũ mũkũrũ-inĩ. Ĩ Joseph Wamumbe e haha, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ciana Ciakwa, na nĩ special dedication kũrĩ athuri arĩa mathiaga, arĩa mathire magĩthiĩ magĩtiga maciarĩa kũndũ na magĩcoka magĩte ciana icio. Rwĩmbo rũrũ nĩ special dedication kũrĩ inyuĩ. Angĩkorwo nĩ ũramenya wĩna kana wateire handũ, mwana ũthomaga na thĩna, mwana kengwĩre nĩ ihinda rĩa gũcokereria makinya ũthiĩ ũrore mwana ũcio. Joseph Wamumbe, brother ya John Disho, etagwo Wangena, nĩguo Disho endete kũmwĩta, mwĩtaga Wangena. Rwĩmbo rwĩtagwo rwĩmbo Ciana Ciakwa. Kabisa. Igara we kuga wonia wa ciana ciaku, ciana ici nĩ cia nyina ĩgũciara na kũrera. We ũyũ gũciara na ndũĩ kũrera na no kanua tũrũtũrũ ithe wa ciana ng'imaru. Rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa, na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera. Ngogoyo ĩratatataũkĩ. Arũme matikaga wamendeirie mũgũnda ũgĩthiĩ nginya taũni gũikaraga gwa gakenia. Agĩkũiga gwake nyũmba o ta ũyũ mũracĩria mũkĩrĩa mbia igĩthira thutha-inĩ agĩkũingata. Rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa, na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera. Nyina nĩ ageririe mũno akĩnyitia mũthiori akĩrera ciana ciake na kĩmatwara cukuru. Agĩthoma mena kĩo na nginya kũgimara, ũmwe rĩu nĩ karani nake ũrĩa ũngĩ injinia. Rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa, na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera. Mũthuri na nĩ ũkũrire handũ hotare ciana nĩ kũraraga kĩrabu mwaka no ngĩtagĩtharia. Maikania nĩ mũgwanja na gũtirĩ ũkindagĩria mũthuri ndũkababara ũkiugaga ũrĩa mũtaa. Rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa, na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera. Kabisa. Igekũmatũmanĩra gĩa ikũmi ndũngĩkĩona gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ikũmi. Kĩa nyina mũmareri nĩwe warĩire maina nowe mũmathamithie na nowe mũcaria mũtu mũndũ ũmwe tayarĩ mbogo. Karwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo ta ciana iria cia ndigwa, rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera. Wĩrerere twana twaku. Ciana irakuona ihatia wakure ume mũtogugeria ũcoke gwagakenia irino wakũiguĩre tha. Nĩwe ũĩ wega waku mwendi ũthaka ndacayaga kĩoa kokoĩ ũrĩa karĩ rũringithia. Karwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo ta ciana iria cia ndigwa, rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera. Oi! Ngogoyo ĩratatatauke. Ũrenderia andũ cuma kũrĩa Ngirobani. Thank you. Tagwo Joseph Mumbe rwĩmbo rwĩtagwo ciana ciakwa. Ĩ mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ watugi notana chairman wĩtagwo wa Kamotho, chairman wa Kamotho aranjĩra e handũ hetagwo County Pub kũrĩa mwena wa Utawala. County Pub kũrĩa mwena wa Utawala me mĩtambo-inĩ mũno. Chairman wa Kamotho mena Bed Bidan MCA mũndũ ũgwĩtwo Muheshi wa Pape, Engineer Ashley Felista Mubi, Engineer wa Mushiri Mubi Mama County Pub and Restaurant, Dr. Nigi Kenuthia Petesta hamwe na na Karugo wa hoteli nĩ ageithio mũno. Olwich Mbuya Property na Domi Festival ona inyuĩ mũrĩ ageithie mũtinatigwo na thutha. Na mwanyonera njamba ĩkoragwo mwena ũcio wa Ruai kũu mwena wa Gĩthũngũri, tafadhali kama andũ a County Pub kũu mwena wa Gĩthũngũri mwanyonera mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Mũgoya na Mũthoni mũmũgeithie mũno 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 mũno. Thank you so much. No tũthiĩte na mbere oro wega. Ririkana wĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo tiĩngĩ, mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ watugi notana mworo wa Manchester. Asante sana, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa KBS Super Metro ndĩrona wĩ mĩtambo-inĩ sana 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 sana. Geithĩka mũno Waithaka wĩ kũrĩa mwena wa bus station. Angĩgeithia Waithaka wa bus station rĩ, ndirikana mũthuri ũgwĩtwo Soja Manman, Soja kana Manman ũyũ nĩ wa kũrĩa mwena wa Ruai. Ĩ ageithĩke mũno. Na Soja wathiĩ Counter 4 ũgeithirie jeshi yothe ya Counter 4 matongoretio nĩ Mũnga wa Karo Esther, mũndũ ũgwĩtwo etagwo atia, etagwo msanii ona kijana ũgwĩtwo Brayo hamwe na Bongo, salimia wao sana jeshi yothe ya Counter 11. Wakarande ukimwona salimia ye sana. Na wathiĩ kũrĩa mwena wa Hipo ũgeithirie Mama Tom na jeshi yake yothe uwasalimie sana sana sana. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo tiĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inoro FM. Njeri wa Gathuri ũkoiga you are present kuma mwena wa Dubai, na nĩngakwĩra keep it Inoro, twĩ hamwe mũno no tũthiĩte na mbere wega. Rwĩmbo ciana ciakwa harĩa atumia angĩ nao nĩ nyugunyugu. Ĩ ona mangĩtinda marĩtie na mũthuri mũno mwarie mũrĩkanĩre atĩa, no arĩcokerera ũhoro ũrĩa wa nyugunyugu. Joseph wa Mombi agĩkwĩra atĩrĩrĩ, igua wĩiganĩire mũciĩ. Kabisa. Tari wecokagia nĩkĩ? Igua ũiganĩire mũciĩ. Tari yaku yũgũrũke. Igua ũiganĩire mũciĩ. Na nĩnjũĩ nĩngwendete. Igua ũiganĩire mũciĩ. Tari niĩ mwene kĩũmbe. Igua ũiganĩire mũciĩ. Meciria magagũkĩra. Igua ũiganĩire mũciĩ. Ũrwarage marĩria. Igua ũiganĩire mũciĩ. Kawonaga ta ingĩgũte ndari na ndingĩtĩkĩra. Kawonaga ta ingĩgũte ndari na ndingĩtĩkĩra. Tiga gwĩthĩnagia ngoro. Igua ũiganĩire mũciĩ. We nĩwe kĩndũ wakwa ma. Igua ũiganĩire mũciĩ. Ona wona tũgĩthiĩ nao. Igua ũiganĩire mũciĩ. Na nja ya wĩra konoti. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Ona ona ndũkĩaria nao. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Matirĩ manginya kingi. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Marũmũraga rũitĩkie kĩiyũru-inĩ gĩaku. Marũmũraga rũitĩkie kĩiyũru-inĩ gĩaku. Acio ene manyendaga. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Gathũra kũmeka thoni. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Kĩragakĩrĩte kũhe. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Kwaragia o matũ. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Makwa icereme muoyo maigua ndingĩgũtiga. Makwa icereme muoyo maigua ndingĩgũtiga. Oro wendo waikio ndai. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Maikia mũcarica wone. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Arĩniĩ nĩ warirũkaga. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Ndũkamakio nĩ matũtaya. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Ndaritiga gwĩcokagia nĩwe kiboko yao. Ndaritiga gwĩcokagia nĩwe kiboko yao. Ngogoyo ĩratatataũkĩ. Nduko cia ndũgacigue. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Macio nĩ maitho maciũra. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Matigiragia ng'ombe inyue. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Umaga ngoro nĩ ũndũ kĩ. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Warĩkirie kinya mwĩrĩ. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Kũmogothaga wĩ toro ndari na ndingĩgũtiga. Kũmogothaga wĩ toro ndari na ndingĩgũtiga. Kaberebere ka ngoro. Igua wĩiganĩire mũciĩ. We nĩwe ihũa rĩa ngoro. Igua wĩiganĩire mũciĩ. We nĩwe kĩgwa gĩa tutu. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Acio angĩ nĩ biribiri. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Ũkĩ wa njora nowe tu. Igua wĩiganĩire mũciĩ. Nĩworirũkaga rĩ niĩ ngũrũri tiwĩ wakwa. Nĩworirũkaga rĩ niĩ ngũrũri tiwĩ wakwa. Kabisa. Ucio tumwitaga Joseph Mumbe, rwimbo rwake rwĩtagwo Igua wĩiganĩire mũciĩ. Ukipenda ukiweza unaweza muita Baba Mboya. Mboya nake nĩ mũthaki wa gita njorua. By the way, nĩ ũmwe wa soloist arĩa kali mũno thĩinĩ wa Kikuyu music. Mboya salimika sana. Wa Mumbe salimika sana, jai ũgeithĩke mũno. Ko nä hä ndä å rambä rä ria gå tå thikä rä ria ko nä hä ndä å rambä rä ria gå tå thikä rä ria ririkana å rathikä rä mä tambo ä rä a wendete må no mä tambo ya Inoro FM å rä må ciä watugi na å tanana ngåririkania twä kuo thä inä wa Facebook Inoro FM, Instagram nä Inoro FM underscore official, TikTok nä at Inoro FM, X nä at Inoro KE na YouTube nä Inoro FM, WhatsApp channel nä ya Inoro FM. Asante sana twä hamwe muno. No ũcio ũkoragwo wĩhokeire andũ arĩa wendete kũmakua kũmateng'eria harĩa ũrenda mathiĩ, no ũkoragwo wehete wĩigĩrĩrĩki atĩ no agũtwarĩre ciana ciaku thukuru kana harĩa hothe ũrenda, no ũcio wĩhokete agũkuĩre indo ciaku, no ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja kĩa ndege kana agagũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũkũreheire Wigo, na Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Ũkĩ-download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona wĩigĩrĩrĩki. Wigo tũrakwĩra let's go. Na ikorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu Maimobi nĩ yagĩrithĩtio mũno makĩria. Tokorwo hihi wĩna mwana mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ weyumĩria, riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya mũnene waku agwĩkĩre ũrekorere nĩguo ũhĩtũkĩrio rũni rwaku. Kwa MyMobi we nĩwe ũrehĩtũkĩria rũni kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau hau. MyMobi ĩkũheo gũtungata mĩthenya yothe ũtukũ na mũthenya, koguo nĩ ta kuga nĩ 24/7. MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1000 nginya ciringi 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe mbere ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre, oro rĩu hũra star 531 hash, oro rĩu hũra star 531 hash. MyMobi, now you are in control. O rĩngĩ hũra star 531 hash wĩgĩre na mbeca kĩũndũ-inĩ kũrutaga wĩra na thirikari. Viusasa rĩu nĩ marakũra ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Ingĩra o rĩu kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177. Ũgũ-subscribe kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrĩrorera thenema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni Betting Control and Licensing Board license number 0000276. Ngũririkanie ndĩona mbeca ciaku, ndĩona mbeca ciaku, ndĩna mbeca ciaku gũkũ nĩ ũndũ wa mwago wa Changamkia Krisi. Na rũrũ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wĩke rĩ, no kũhinya ũkũhinya star, hinya star, hinya star 23 star 2 hash. O rĩu hinya star 23 star 2 hash nĩgetha ũkorwo ũkĩũrio ciũria hũthũ mũno. Worio ciũria icio wacokia ũrĩa kwagĩrĩire, hatirĩ ũndũ tanganja hau kwa hau nĩ kũingĩrio thĩinĩ wa draw. Waingĩrio thĩinĩ wa draw to mbeca ũgũgĩeterera tũgwĩtĩre, ta wĩhĩke gwĩka ũguo. Thaa 8 ĩkũrũgama hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ, coke tũthiĩ na mbere na mwago wa ngogoyo. Hau nĩ hega. Inoro Mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Embu nĩ mareganĩte na mendekithia ma watho wa kũramata ikundi cia kĩndini, makiuga muoroto wa mendekithia macio nĩ kũhotomia wĩyathi wa kũgoca. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Josephat Mbogo, maugĩte watho ũcio nĩ mũgarũ na mendekithia marĩa maheanire hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ. Mwandĩki Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Akĩaria aĩ kanitha arĩ mwena wa Manyata, mũthikabu wa kanitha wa AIPC Josephat Mbogo augĩte watho ũyũ nĩ mũgarũ na mawendekithia marĩmo ma mbeca wa viungo ya ũngani wa magoti kumbere ya kamĩtĩ ya Mutawa Musemi nĩ atongoria a makanitha. Nĩ ũndũ woguo marende marekũravĩtũkua bill ya kũregurate makanitha. Kanitha ĩna umbrella bodies kana mĩambũri kana ciama iria itongoragia makanitha, na icio reke watho kũringana na ũrĩa wavĩtũkĩtue. Vandũ va thirikari nĩ ĩraũka gũcunguca kana gwĩkaraga ka gũtaria makanitha, na kanitha ĩtũrĩte ĩrutĩte mawĩra mao na wĩra mwega wa kũbunjĩria andũ. Mbogo akĩenda Rais William Ruto gũtonya na gũtecanĩria watho ũyũ nĩguo kuona atĩ wĩyathi wa ũgoci nĩ ũrakorwo ũkĩthingatwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wetũ Ndagĩtarĩ Samuel Ruto na nĩke president wetu wa Kenya, na tukimucokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa areka mũthie wa na mbere. No kanitha reke amĩgitĩre watoguo amĩgitĩre, na akiuga akĩambia Kasarani atiga nĩ ũkagitagĩra thirikari na akagitagĩra kanitha, reke amĩgitĩre na nĩtũmwendete. No twana kunaye wa ũguo Mbogo wayo nĩatũmĩte kamweke gaka kũria mũingĩ ũkorwo ũgĩkũngũĩra mambura ma thigũkũ na ũkorwo makĩmenya kwa maũ maũgwatire matiganĩte. Na nĩ mũtongoria wa kanitha wa AIPCK nĩ ngũria aciari kavinda gaka nĩ ũndũ gaka nĩ kavinda gakoragwo gai kega, nĩ ga ikeno na nĩ gĩkeno gĩkĩ gĩkaga mwaka rita rĩmwe, na no mbũria aciari ona magĩkenaga na ciana ciao Maigitĩre mamenye mwana nĩ mwana, either akiuma kĩroko athiĩ kũ na acoka atĩa. Ndeto ĩrĩa ĩragwatwa mbaru nĩ mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel Silvanus Nyaga, na ũrĩa ũrĩtie mũingĩ kwĩmenya nĩ ũndũ wa indo iria cio ingĩmathũkĩra vingo ya ngũngũĩro ĩno. Nyaga wanario akiuga ũtũmĩri wa njovi na ndawa cia ndũgio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmagĩrwo atĩ gwĩkenia, no atĩ mathara mamo nĩ maũgwati marĩa maũkanagia na thĩna cia mwĩrĩ. Mamenyerere matikathũkwe nĩ drugs, tondũ ngoma nĩ ũrekereretie, na hĩndĩ ĩrĩa watonya thĩinĩ wa mĩtugo ĩyo nĩ wathũkia mwisho waku kana destiny yaku. Koguo nĩ ingĩatha mahinda mama andũ magĩkena mamenyere gĩkeno kĩna mĩbaka, ĩkĩra mĩbaka nĩ ũndũ wĩna mũtũrĩre wa rũciũ. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Aikari a matũũra ma Kĩamũmbi rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa waki wa barabara cia matũũra macio kwambĩrĩria. Na mũmbunge wa Kiambu taũni wa Ithaka Macua augĩte barabara icio nĩ igũkorwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ aikari arĩa maugĩte kwa ihinda iraya biacara ciao cirakoretwo ihotomete nĩ ũndũ wa rũkũngũ ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Nĩ mĩhang'o ya wĩkĩri wa rami itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni, bara iria aikari maugĩte atĩ kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi iratũire itiganĩirio na kũmakundia ruo rũnene. Niĩ nĩ ndakena tondũ nyendagia mũno matunda na thoko yakwa nĩ ĩkwagĩra, ona rĩu nĩ ngũkĩhaka rangi nĩgetha ĩkĩoneke nĩ thoko, na rĩu nĩ ngũgĩa na customer nyingĩ. Wa wonjoria wa itũũra nĩ ũkoretwo ũrĩ thutha mũno nĩ ũndũ andũ aingĩ ona gũka Kĩamũmbi nĩ mokaga magathama ona mageria kũiga mabiacara nĩ ũndũ mageria rĩngĩ kũrora bara nĩ ũndũ wa rũkũngũ, wageria kũiga biacara yaku ũkona ona ndĩrakũra tondũ angorwo nĩ mboga waiga nĩ iragĩa rũkũngũ, maũndũ mangĩ ndũngĩhota kũruga gĩtheri. Biacara nyingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ cikĩrĩkana nĩ cirahotomete nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũingĩ, ona arĩa marĩ ngari gũthamĩra njĩra-inĩ ingĩ iria ciragereka makĩinũka. Ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ. Tũhĩtũkĩtwo nĩ atongoria aingĩ hau kabere-inĩ, nĩ tũhĩtũkĩtwo nĩ Stanley, tũkahĩtũkwo nĩ Jude Jomo, na rĩu twĩna mũtongoria ũyũ Macua, na nĩ tuonete maũndũ manene. Niĩ ngoragwo na mũkawa harĩa rũgongo na ndĩrarĩ na challenge ya rũkũngũ mũno nĩ ũndũ wa irio kũringana na nĩ ũndũ wa health ya andũ. Mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Macua akiuga atĩ bara ici nĩ cigũteithĩrĩria kwarahũra wonjoria wa matũũra ta ma Kĩamũmbi, Thĩndĩgua gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ marĩa marĩ na ũingĩ mũnene wa andũ na marĩa mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria wonjoria wa mathaa 24. Akiuga atĩ ingĩ cia bara iria cirekĩrwo rami nĩ ta bara ya Rũthirũ-inĩ, Gĩcoco gũthiĩ Ndumberi, Kanunga gũthiĩ Mũngai Shengesha, Riara gũthiĩ Roreto gatagatĩ-inĩ ga bara ingĩ. In the history of Kĩamũmbi, Kĩamũmbi kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa thĩinĩ, Kĩamũmbi highway tũrekĩra rami. Rami ĩyo andũ a kũndũ makenete mũno na matiretĩkia. No ndacoka thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamaga hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign nĩ nderire andũ a Kĩamũmbi ngĩmera kũrĩa Kĩamũmbi nĩ kwega mũno na manyũmba mau nĩ mega no kĩrĩa matarĩ no rami, na ngĩmera na ngĩmahakikishia atĩ niĩ manjagũra no mũhaka ngĩka juu chini ndĩmekĩre rami. Rami ĩyo nĩyo tũrona kũrĩa. Oho augĩte bara ici nĩ cigũtema itemi inene harĩ kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ ya Kiambu rĩrĩ ĩranjia kwaramio na kũrĩa matũũra macio mekũgunĩka na rami ĩngĩ ya kilomita 10 makĩria. Tũna thĩna mũno tondũ maita maingĩ na nĩ mũĩ andũ a Kiambu, mũndũ auma haha Kiambu auma haha kũndũ ta Ndumberi kana Kiambu town gũkinya Nairobi takes you about an hour na nĩ handũ ha 15 kilometers only. Dual carriageway yathondekwo tondũ ĩgũkorwo ĩ dual gũthiĩ na Nairobi na gũcoka kuma Nairobi, it will take us about at most 12 minutes gũkinya Nairobi kuma Kiambu town. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na macio no matemo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũcio gũtugĩ tana no tũthiĩte na mbere. He mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ atĩ ke tũtarakerũra. Ũmũthĩ tũtigũkerũra. Gĩtũmi nĩ tondũ mũtumia ũrĩa wakũithĩtie rwĩmbo rũu, mũtumia ũrĩa wakũithĩtie rwĩmbo rũu rĩ, rũu rwa nĩ kerũrwo rĩ, ũrĩa wakũithĩtie rwĩmbo rũu tũmwĩtaga wa mũhũhũ na nĩ mũtigaire na akuire kũrĩ tarĩki twamũhurũkirie kũrĩ tarĩki 29 mweri-inĩ wa December mwaka-inĩ wa 2022. Na koguo tũgĩthaka rwĩmbo rũrũ rĩ, tũmũririkane na tuge maitũ ũromama kwega kuraga, maitũ ũrothiĩ na mbere na kũmama kwega kuraga, nĩ tũkwendete mũno na nĩ wega mũno tondũ watũtigĩire rwĩmbo rũrũ tũtũre tũrũkenereire, tũtũre tũrũkũngũĩire, tũtũre tũkenetio nĩruo. Rĩu o nginya tene na tene, na ngwenda tũrũthake ruo ruothe rũrĩa matigarĩte Nyakenyua Kenda tafadhali, matongoretio nĩ mũtumia wĩ kũrĩa mwena wa Gatuanyaga, tũmwĩtaga Kamadeja. Mwĩtũ ũcio tũmwĩtaga Kamadeja, amũkĩre ngeithi citũ na njĩra nene mũno, na ngurubu ĩyo yothe ĩtigarĩte ya Nyakenyua Kenda wa Mũhũhũ na arĩa angĩ matũtigĩte, tondũ kũrĩ o angĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩu matũtigĩte. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmuonekanĩra. Na he mũtumia wa bata mũno thĩinĩ wa gĩkundi kĩu, wĩtagwo wa Kĩmani. Wa Kĩmani onawe ũgeithĩke ũrĩ kũrĩa ũrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria Ngogoyo. Na he maitũ ũngĩ twendete mũno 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 mũno, maitũ twĩtaga Mama Taifa, Mama Ngina Kenyatta, tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Nyakenyua Kenda, hĩndĩ ĩrĩa ndamonagia makinya ũrĩa tũgũthiĩ nginya studio na tũrekondi nyĩmbo ici, nĩ amasapotire na njĩra nene mũno kũrĩa guothe mathiaga na kũrĩa guothe mainagĩra na kĩrĩa kĩabataranagia rĩ, nĩ amarũgamagĩrĩra. Koguo nake harĩa rĩ, Mama Taifa, Mama Ngina Kenyatta, ageithĩke mũno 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 mũno. Nyakenyua Kenda nĩ mambĩrĩria na rwĩmbo rũrũ rwao. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩa Kamau wa Kang'ethe akerũraga naruo, rwĩga tũtigũkerũra nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ wa Mũhũhũ, arĩ wa kuma kũrĩa itũra rĩtagwo, ndiũĩ kana rĩgwetagwo Ithingu kana nĩ Ithingu, kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ, whichever, nĩ njũĩ nĩ ngwĩrwo kana nĩ Ithingu kana nĩ Ithingu, arĩ wa itũra rĩu. Na andũ a itũra rĩu inyuothe mũgeithĩke mũno nĩ kerũrũ. Ĩkerũrwo ĩne Ruto mĩratina tũnyuĩre nja, nĩrĩa Kenya aremire andũ aingĩ nĩ kũrũra. Ĩnĩ kerũrwo ĩne Ruto mĩratina tũnyuĩre nja, Ĩkerũrwo ĩne Ruto mĩratina tũnyuĩre nja, nĩrĩa Kenya yaremire andũ ao nĩ kũrũra. Ĩnĩkerũrwo ĩne Ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Oyoyo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tuonire na thakame. Haiya hane ũguo twekaga ũguo inoguo andũ aitũ, ĩtũrĩ na hangi ĩcia ngingo ĩna mĩrĩnga ya moko na magũrũ, ĩkuini witũ ndũndathĩre gĩkĩ, nĩ ithuĩ twakĩraga rũcinĩ thaa 11 na 2 tũgathiĩ boreni, ĩtũkagaywo tũgethiĩra wĩra wa kawaida, na mwatua tikomu Kenya itũ ĩmwainamania bũrũri wa Kenya ndamũthaitha. Haiya mwago nĩndorerwo gakuini na ndikarorerwo, ĩmũnjiko ũyũ nĩ mũkaũthũire. Ũiye wa Njoroge ringa ngũthagane, wekĩre maithe mũiru wakwa nĩ njũĩ nĩ ũkũnoga. Haiya tũrĩkanĩrie Nyakenyua itũ, ndamũthaitha ta iratũ cia thigari. Ũkaba ithuothe tũrĩkanĩrie Nyakenyua ya Kenda ndamũthaitha, mũkaba ithuothe tũigananĩrie Kenya gwitũ ta iratũ cia. Ciana ici tweciarĩire mwago mwanyua kana inyuothe tũgaciarwo no nyũmba itũ, ndamũthaitha na ndawa cia kũrebia Nyakenyua. Ngai witũ aroroka ũke ĩtũninĩre mũng'arĩ na bangi, ciana citũ irĩ gũthira ciothe, ndamũthaitha tũgaciarwo no ndamũthaitha nagũrirwo gĩceri kwa mbarĩ ya mũturi, mbũri iria ciatetio gĩciko mũka mwega ciaigũtĩirio thomwe. Ũiye wa Njoroge coka gĩtanda-inĩ, coka gĩtanda-inĩ mũiru wakwa, harĩa wĩikaire thĩ ndagũthaitha ta mũka wa comba. Ũiye iria na irimũ the na icokerithie Kenya itũ mũka ũcio nere na Tũinaga Kenya rĩrĩa mwana ekwendio. Ae tũgĩtua na kuini itũ mwago. Ha! Otina na bũrũri we kuini. Bũrũri cia ongerima nacio cia Ngai igatina na ihũrũra wagore kũgwanja Kenya itũ he mũringĩ kũngũyũ angĩthiĩ kũ mwanangĩrĩ magwetani ya Kenya ndĩrĩmĩre wa haiya. Tũgeithia atongoria Kenya inĩ mageithio ndamageithia Ngai ndikĩmũthĩrĩrĩ nyũmba itũ tũgeithie mũtongoria witũ wa bũrũri mũrũ wa Njikũ ũcio tũrũgamĩrĩire Kenya tũrũgamĩrĩire Kenya ta ngari ya Mũndũ ũrĩa mwarekire Kenya no nake mũrendi mwĩtaga rĩtwa nĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire ĩririkanie kĩambo na gũthaitha ene kĩambo nĩwe wanyoneire wathuthĩrire Kenya no andũ aitũ na rũthanju rwa rũrĩmĩ mwago. Ngeithia athuri aya twĩnao nyambĩrĩire mũgĩkũnjo baba tiga nĩ mũgĩkũnjo baba ndingĩona gwa gũkoma haiya mwaigua ciara Njoroge aciaragĩrwo Maigua cia mũgĩkũnjo cia gwetwo ngainainanga gwa thĩ arĩa nĩ ũrĩa wandaririe kwĩrwo na mwarunyo Ngai ũrĩa mũgĩkũnjo mũko ũcio ndianyuaga maĩ he mũka mwega ndanyuaga thota he ha he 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 ha na irume ta simba nyakĩnyue no iakenda ĩrĩ werũ Kilimanjaro moi maitoro na irwokoyoyo ndũrathambagia waigua ngĩina irinda mariũkwĩrĩ na niĩ ndĩreraga mũhĩndĩ ũrĩa Nyairobi ndagũthaitha mũthithĩre irinda aigua ngĩina no kaigana niĩ no ke wa mwene Oye tigakoria rondeirwo kũnja mbeno kaĩ wa kaĩ wabici ya Nyairobi mũrakaga yake tondũ wa mũtuĩte gĩtũnio mũkui wa mwana muohereri mũkocio agũrirwo njeri tene waigua ngiuga mũka mwega kwa mwago nyake ici nĩ irume ta cimba Oye ngĩkũrwo irimũ gathikia kwa miri mwega no ngũka ndagũragwo ngarĩme ndagũrirwo thathage mũgeni ũrĩa ũgũka ngirie njirũ ĩna njerũ cionganĩre thome mũhuro wa Ae thuthagĩra ngorire na mwate njiko na arika mwago ha oigire igakua gwitũ njiko ngĩina magego na ina mĩkwa ndĩmonanagia ngorire wandire gwitũ mũndũ witũ ngũyũ angĩthiĩ kũ kau kuo atĩ atĩa ĩ cia Kenya. Thank you nä mä tambo nä ä rä a wendete må no mä tambo ti ä ngä mä tambo nä ya Inooro FM maå mahana å guo må thuri å gwä two Wanyahoro Wanyahoro nä wa kuma kå rä a mwena wa Nyandarua county kå ndå gå gä two kä bä bä kå rä a tauni ya mä harati å geithä må no kanjä ra wä mä tambo-inä na mwarimå Jami mwarimå Jami å nä wa kuma kå rä a mwena wa Rĩcaũ kå mwena wa Rĩcaũ bondo kå rä a Mahianyũ salimika sana mwarimũ Jami Wanyahoro nä njå nä marathondekete na timu yake arĩa wathomithagia mwena ũcio marokete gũkuona mwena ũcio koguo rwĩmbo rũrĩa ũrĩigua rwainaina wa kĩandege ũmenye nĩ rwa mwarimũ Jami na ngurubu yothe ĩrarĩ mwena ũcio. Dr. Kamau wa Lanet ũgeithĩke mũno kanjĩra wĩ ngogoyo-inĩ Esther the Rasta Girl, asante sana, ũkanjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Narok. PK Wamso ũranjĩra ũrathikĩrĩria kuma kũ, wanjĩra wĩ mwena wa Dandora, anjĩra nĩ mwena wa Dandora phase 1. Salimia all silent listeners worldwide, wamesalimika sana. Mũndũ ũgwĩtwo Susan wa Ahadi Kenya aranjĩra tuned from Nakuru County, na akanjĩra ndĩmũgeithirie better half yake ĩtagwo Sergeant Mwaura. Sergeant Mwaura ũgeithĩke mũno, Mwaura wa Gaitho ũgeithĩke mũno, Mr Gaitho nawe kũrĩa mwena wa Kinangofu ugeithĩke mũno, ũcio nĩ mwarimũ wakwa wa tene. Jerry wa Gathuri present from Dubai, asante sana. Mr Kamau ũyũ nĩ wa county government ya Nairobi, akanjĩra salimika sana, onake e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Ĩĩ, na njĩra ndĩmũgeithĩrie Mwangi Matinga, Rwai 26, Mwai wa Mwangi Matinga wĩ Rwai 26, nĩwageithio mũno nĩ Kamaa Gũthanda bus station, aranjĩra ĩtatĩte gũtata mwena ũcio mũno. Gĩthua koine wa Kamacaria onake akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno, na akanjĩra nĩ ndageithio nĩ Honorable Irongo Nyakera atĩ mũrathikĩrĩria nake mwĩ mwena wa Sabasaba, asante sana. Ĩĩ, pamoja sana. Stanley Wachira wa Murata Butchery kuma kũrĩa mwena wa Shamata, nĩ wega mũno. Panuel Wainaina kuma kũrĩa mwena wa Kirere, onawe nĩ ndakuona. Kariũki wa Mũcibi mũno wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga, onawe ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ sana, na ningakora Kipeti Noro Kanyĩrĩ et Mũthurwa kanjĩra onake mĩtambo-inĩ mũno mũno, akanjĩra rwĩmbo rũrũ rwa John Disho nĩ rũgũtũma hone na ihenya, nĩ wega mũno. Tuned in from Ojorok Ngogo ĩratata gũtata moja wa hamwe mwaingĩ mwana ti ngwacĩ Mbũgua wa Kamaja, ithika mũno Mbũgua wa Kamaja, wanyonera mũndũ ũgwĩtwo Mũthingi Ithenya, Mũthingi Ithenya aka Dr Pacomius wa Mbogo ekũ mwena wa Njororoko, onake ũmũgeithie mũno Mũthingi Ithenya, ageithio mũno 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 mũno. Unacheka wa White House salimika sana, wiko mwena wa Kasugu. Dr Mũgĩkũnjũ tu hamwe mũno sana, na Ngogoyo Fraternity magĩa na thigũkũ ya kĩrathi mũno, maririkane arĩa matarĩ. Etagwo mũnene wa Mwai wa Thitima kuma mwena wa Thaita kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. John Shikegwa all the way from Thika akanjĩra onake e present. Sospita Nyaga currently at Sagana police station listening to you live, asante sana mũndũ ũgwĩtwo Sospita Nyaga, God bless you so much. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ĩĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Thank you, na tuthiĩte na mbere wega piũ harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa hothe ũrĩka, ngakwĩra nĩ niĩ nawe ũndũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhĩtanu. Harĩa hothe ũratũthikĩrĩria rĩ, nĩ niĩ nawe, hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũngiuga atĩ nĩ mũhĩngĩcanu kana nĩ mũhĩtanu. Koguo ũrĩa wothe ũreka na harĩa hothe ũrĩ, tuendelee na kazi. Ĩĩ. Nĩ ngogoyo. Zimenishika nishika na bado na maspeakers nashika na bado zimenishika. Satatu, satatu. Kama unatafuta pani ya aina ya nonstick from Germany, hiyo iko. Na ukitaka leo pekee, tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na sotatu tu. Shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop, hiyo iko. Na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini, Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia, piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. We atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Atĩ? Eden Tea ũcanjamũraga biũ, ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter, ongerera Eden Tea igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Tupange ushinde na Viu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Shinda kila mwezi. Jipange na View Sasa. Mamilioni. Shesheni hakuhe nawe. Lawrence Doro Doro ĩtagwo mũcang'ang'a yũgĩraga mũkinderio. Nĩwona nĩũkaigua ngingo ngĩkwĩraga. Ndaigua nyahoro. Nĩwona nĩũkaigua ngingo ngĩkwĩraga. Mũhiki ũcio nĩ wene ndũkamwarĩrie. Mũhiki ũcio Ũtunyane Wakwa wakorwo Aira ĩcũre Mũcang'ang'o gĩraga mũkindĩrio Wakwa wakorwo Aira ĩcũre Mũcang'ang'o gĩraga mũkindĩrio. Kabisa. Iyo ĩtagwo Kikuyu Soul, eh? Kikuyu Soul music. Akorwo ndigire waku ũkĩũtunyane Akorwo ndigire waku ũkĩũtunyane Waroe na wathako kũinũka wĩ kĩng'etho Waroe na wathako kũinũka wĩ kĩng'etho Kirikithia tutikagĩra Carionge kũu nĩ gwatura Kiritithia tutikagĩra Carionge kũu nĩ gwatura. Arũme matunyagwo mbia no ti mũhiki Arũme matunyagwo mbia no ti mũhiki Wenda thayũ wũine wĩ wiki kana wũikare thĩ Wenda thayũ wũine wĩ wiki kana wũikare thĩ Kĩhuko na ningĩ kĩhukĩrĩ uge maita ndaimithia noti Kĩhuko na ningĩ kĩhukĩrĩ uge maita ndaimithia noti. Kabisa. Thank you. Mũtigaitũ Lawrence Ndoro rwĩmbo rwĩtagwo mũcang'ang'a mũcang'ang'a ũgĩraga mũkindĩrio ndehoka nĩ waigua ũguo mũndũ ũgwĩtwo mũngai wa kĩng'ang'i aranjire kũrĩa mwena wa Giga Maketa Sanseta wa Matara nĩ waigua ũguo ĩĩ atĩ arũme kaba ũthake na mbeca cia mũndũ no ndũgathake na kĩ ndũgathake na mũndũ wake wathaka na mũndũ wake nĩ ũkuona rũkũngũ njambe gwĩtwo Lawrence Ndoro mũtigaire Lawrence Ndoro nĩ kanda cia tene na ngwĩciria andũ a na hau ndĩia nĩ moĩ andũ a ndĩia nĩ moĩ andũ a ndĩia nĩ moĩ arũme ndĩia nĩ moĩkaine na mbara manungaga mbara hingo ciothe nĩkĩo nyĩmbo nyingĩ cia Lawrence Ndoro ũkoraga itiraga handũ iragweta kĩ mbara. Ngũndũ wa Monica ũgeithĩke mũno wĩ kũrĩa mwena wa Roy Gardens. Asante sana geithia jeshi yothe ya Roy Gardens. Na jeshi yothe ya Connections kũrĩa mwena wa Ruai harĩa Quickmart. Salimikeni sana, twĩ hamwe mũno mitambo-inĩ no wendete mũno mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ wotugi no tana ũyũ nĩ mwago wa ngogoyo mũtigairĩ Lawrence Ndũrũ akĩehera kĩharo rĩ ngatwĩta mũndũ ũgwĩtwo Kaisha Joseph Kaisha mũtigairĩ ĩ atĩ ti mũbira kũrĩ tondũ nĩ kĩ kũrĩ Mũtikoiga nĩ mũbira kũrĩ. Nĩkĩ? Nĩ mwendwa ũrĩte. Haiya. Kũu wa biringi kana njuge mbuĩ. Nyanĩrĩre andũ maigue no kuona wĩta. Anjĩrĩre Mariamu angĩmuona andũ-ĩ. Ndĩmwendete ngamwaga ngoiga njuge mbu tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nyendete take. Kũigua thũkĩte kĩongo igũrũ rĩa mwendwa. Ũrĩa niĩ ndĩmwendete ngoro-inĩ yakwa. Na ngamwaga mweri ũmwe itoĩ kũrĩa arĩ. Nĩkĩo ndĩraina na thano kuona wĩna ũyũ. Anjĩrĩre Mariamu angĩmuona andũ-ĩ. Ũrĩa ngwenda kĩheo akĩona Mariamu ĩ, nĩatege matũ wega na nĩngũmuona. Nĩ kairĩtu kanini gakuĩ kairũ ĩ, gakuĩ kabitinya ke maitho mairũ. Gakengakenga gothiũ ta njorori ĩ, ke magũrũ makwendwo no ikĩrĩ ndarĩkwĩre. Kabisa. Mariamu we! Mariamu! Njata yakwa Mariamu, oiye yae, kayo tangĩigua thani ĩkiuga mbu. Ningĩ ngeciria ngoiga uwe biringi-ĩ, nĩguo menyithia andũ othe ndeithio gũgwetha. Njata yakwa Mariamu, kĩĩruru gĩakwa. Kuona waringa inyũrũ rege gũcoka, gũtwara mbica yaku kwa andũ a ngathĩti-ĩ, nĩguo mũndũ angĩkuona kũnyite guoko, ũcoke wakwa na niĩ ndute kĩheo irio ngĩngĩona mwega mwendwa gũcinde. Kabisa. Akorwo ndũkwenda ũguo mwendwa Mariamu ĩ, ũcoke gũkũ gwakwa ũnyitĩtwo guoko. Nĩ mũno tarĩ wone na mbica yaku ĩ, ndakũhe thikũ kenda mwendwa wĩcoke. Na wona woka mwendwa hatirĩ haro ngwĩre. Mariamu, ũgũcaria thĩ yothe. Mariamu ĩ. Mariamu! Ũgwethithia thĩ yothe okorwo nĩ niĩ ndakwendete ũguo. Ati Dr. Apostle Perez Kirigo, salimika sana, nĩ wamakio nĩ biringi. Thank you so much. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo tiĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inoro FM mũciĩ wotugi no tana. Tũgĩthiĩ na mbere na mwago ũyũ wa ngagoyo ũcio imagaro yetagwo Joseph Kaisha, rwĩmbo rwake rwĩtagwo atĩa, ti mũbira kũrĩ. Na he rũngĩ rwĩ haha, rũu nĩruo rũkoragwo rũragĩte andũ magakoma thĩ flat, rũu rwĩtagwo Baba Mũnyinyi, rũu rwĩtagwo Baba Mũnyinyi, rũu nĩruo rũkoragwo rũkomithĩtie andũ thĩ flat, rũroka rwĩ mwaki rwĩ haha rũkĩte wega. Ndĩrerwo atĩrĩ, gũkũ Ndakaine Resort no gũtatera tata. Ĩĩ, etagwo Kamau wa K, Kamau KJ wa Ngere. Ũgeithĩke mũno Kamau KJ wa Ngere. Ĩĩ, geithania mũno kũu mwena ũcio, tuko pamoja sana mitambo-inĩ ĩno wendete mũno. Mitambo ti ĩngĩ, mitambo nĩ ya Inoro FM, ũrĩa mũciĩ wotugi na ũtanangetwo Dr. Mũgĩkũnjo Bazenga Senior. Ndĩroiga naniĩ nĩ tate baba mũnyinyi wĩkũ. Rũcinĩ kĩroko ithethambĩte maitho, ngĩona athuri atatũ arika na guka, matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa, naguo na mĩtũkĩ nĩ kwenda rũracio. Ngĩkira ngĩthikĩra ngĩhũra ingĩmera, ndaririkana mwendwa akomete Kenyatta, andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracio, akĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ. Ngĩthiĩ kwa baba mũnyinyi ndĩmũhe ũhoro ũcio, ndarekane kĩndũ angĩnjikĩrĩria, tondũ nĩwe twatigĩirwo nĩ baba mũnjari, atĩ tuona thĩna tũthiage gwake. Ndarĩkia kũmwĩra ũguo anjĩrire ndĩkwenda, ena ciana nyingĩ atarĩire cukuru, ningĩ irigithathi rĩake rĩna mũhiki, na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake. Mũndũ arĩ gũkuitha ithe nĩamenye ngoro-inĩ, ndarĩ mũnyaka ũngĩ akona kũrĩa andũ ao, tiga mũnyaka wa Ngai agĩe na kĩndũ gĩake, tondũ gwa ithe mũnyinyi ndarĩ kĩndũ angĩona. Ngai ndakũhoya ũnjiguĩre mahoya, ngĩhoera ũnyitarĩ wĩra, njehererie mathĩna maingĩ kwao mĩciĩ, na maũndũ maingĩ megiĩ mbeca. Oi baba ĩ nĩwandeire, na ũĩ wega wĩ baba mũnini ĩ, ngendekereria oi ndĩo nĩ thĩna, tondũ wa baba oi witũ nĩakuire, nawe gĩtonga kĩnene gĩa itũũra, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Oi baba, oi ene wandeire, na ũĩ wega wĩ baba mũnyinyi ĩ, ngendekereria oi ndĩo nĩ thĩna, tondũ wa baba oi witũ nĩakuire, nawe gĩtonga kĩnene gĩa itũũra, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia? M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com, ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, ĩ kanitha, ĩ thukuru, ona hihi thingira? Athuri arĩa makoragwo na thingira, ta thikĩrĩria rĩu. Mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Atirĩrĩ, mũgũnda waku ndwakĩagĩra mũno. Kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩtheru, mũgũnda naguo ũharĩirio wega, rũgiri nĩ rũceheo wega. Kaĩ ũrongereire andũ a wĩra? Aca, nĩ niĩ, mũtumia wakwa na mũruti wa wĩra ũmwe tu. Hĩ, maheni! Niĩ ndĩronire billboard ya Stihl ĩrĩa ĩraugaga "Lipa part part na Equity Bank", na nĩ macini njerũ kuma Njĩrĩmani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ gĩa 5%. No gũcagũra macini, ũkaheo discount, ũkainũka nayo. Hihihi, ũroire ĩrĩkũ we? Niĩ ndĩroire tiller. Nakuo kĩama-inĩ rĩ, tũroya power saw na brush cutter. Nĩ tũrĩteithanagia nacio, tũgakomborithia wĩra, ũkarutĩka na ihenya. Hĩ, ona niĩ nĩ nguoya macini ya Stihl. Cerera dealer wa Stihl ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas, ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Stihl, yaani Stihl, Stihl. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no njetereire kĩarũre aembere ene na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR, hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi, kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra 1558 hatarĩ marĩhi, kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ, ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Rĩrĩa gwĩ kwega, tũkoragwo hamwe nawe. Ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ, matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inoro FM, mũciĩ ũtigino ũtanangĩtwo Dr. Mũgĩkonjo Bazenga Senior. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ĩno wendete mũno ya Ngagoyo, hatirĩ ũndũ ta nganja. No nyambe ngũririkanie twĩna mbeca ciaku gũkũ mwago-inĩ wa Changamkia Krisi, Changamkia Krisi. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria na njĩra nene mũno kuma rĩrĩa mĩtambo ĩno yahingũrirwo ũguo rita rĩa mbere, nĩ ũkoretwo ũrĩ mũruna witũ na ũgatwarana na ithuĩ, na nĩkĩo tũrakũharĩrĩria thigũkũ. Kĩrĩa ũreka no kũhihinya star 236 star 2 hash. Ĩka ũguo, star 236 star. 2 hash. Weka ũguo rĩ, ũkũrio ciũria hũthũ mũno cikonainie na ceceni ĩno, maũndũ marĩa ũĩ, maũndũ ma kawaida marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere gũkũ, ũcokie ciũria nĩgetha ũcoke wĩingĩre thĩinĩ wa ndũrũ. Waingĩra thĩinĩ wa ndũrũ hatirĩ ũndũ tanganja nĩ gweterera tũgwĩtĩre mbeca. Ĩĩ, weterere tũgwĩtĩre mbeca, na ũririkane ciũthi no cigũkuĩre meciria, koguo no gĩka ũguo rĩ, wĩke na ũigĩrĩrĩki, na angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 ndũgeke ũguo, ndũgathake. Ĩĩ, o rĩngĩ hihinya star 236 star 2 hash nĩguo ũkorwo ũkĩhotanĩra. Na changamkia Krisi nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 0000297. Arĩa ngũmwĩrire wainaina wa kĩandege nĩwe ũyũ, rwĩmbo rwake rwĩtagwo ndũrĩ wariganĩra. Ndũrĩ wariganĩra. Nyambe ngũcanjamũra na rũrũ mwalimu Jami, ũgeithĩke mũno wĩ kũrĩa kwa mwena ũcio wa Rĩcau, salimika sana Wanyahoro na timu yaku, hata nyie salimikeni. Mũndũ ũgwĩtwo Mũraga wa Jimrad Securities ũkĩanjĩra e mĩtambo-inĩ mũno, na ningakwĩra keep it inoro, twĩ hamwe mũno. Aranyandĩkĩra message no ndarakĩnjĩra ũrĩa arenda. Andĩka uge ũrĩa ũrenda, sema vile unataka na na uge we wĩũ nĩgetha tũgĩgũtambũre. Ĩĩ, thikĩrĩria, twĩ hamwe mũno, ndũrĩ wariganĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kĩandege kuja hapa. Wale maira baswiti Nĩngũkũinĩra ĩ tondũ ngoro yakwa thĩinĩ ndũrĩ wariganĩra mbica yaku ndũire nayo ĩrĩa waheire ĩ ndũire ndĩmĩmenyereire nĩkĩo ngũririkana tũtũire tũrĩmagĩra wenda tũmaribari ĩ wĩ kũngĩ na niĩ ndĩ kũngĩ ndĩruthirwo nĩ kĩeha ĩ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ ũtindaga ũgĩtũmana njũrio karĩa atĩa ĩ no ndikĩiraga na ũũru nĩkĩo ndĩraina rũrũ nĩnjũĩ nĩ ũiguaga kaũndũ ngoro ĩ waigua ngaina kameme-inĩ wamenya ndarĩ waku tũtũire tũrĩmagĩra wenda tũmaribari ĩ wĩ kũngĩ na niĩ ndĩ kũngĩ ndĩruthirwo nĩ kĩeha ĩ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ. Nguguo nĩ ndande. Rĩu nĩ mĩaka gakundi tũterĩgaine kuma guo ti kuga wendo witũ nĩ wathirire ũtũmanaga ũkanjĩra kĩmenyerere gĩtũmi nyũngũ ya mũingĩ ndĩagaga mũteng'ũri tũtũire tũrĩmagĩra wenda kĩmbaribari ĩ wĩ kũngĩ na niĩ ndĩ kũngĩ ndĩruthirwo nĩ kĩeha ĩ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ. Mĩhang'o nĩ yatũmire andũ morano ĩ o mũndũ o mũndũ auragia mwaki na mwena wake ona korwo wĩ kũraya ndũgakue ngoro ĩ tondũ wendo witũ nawe warĩ wa kĩmerera tũtũire tũrĩmagĩra wenda kĩmbaribari ĩ wĩ kũngĩ na niĩ ndĩ kũngĩ ndĩruthirwo nĩ kĩeha ĩ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ. Imwegerero wa ngoro na ndũkinyaga ĩ twĩ cukuru ndoigaga atĩ ndigakũraihĩrĩria ndĩna wendo mwaki mwaki na ndũngĩkinya ĩ koguo rĩ mũrata wakwa gĩtũmi nĩ kũraya tũkaire tũrĩmagĩra wenda tũmbaribari ĩ wĩ kũngĩ na niĩ ndĩ kũngĩ ndĩruthirwo nĩ kĩeha ĩ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ. Twĩ cukuru ririkana waregagĩra ĩ gĩtĩ kĩrĩa ndaikara tũriganie endima bitakĩgiria tũikaranagie waigire kaba wĩka tono arĩ niĩ ndũroima tũtũire tũrĩmagĩra wendo tũmaribari wĩ kũngĩ na niĩ nĩ kũngĩ wĩuthirwo nĩ kĩeha nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ. Mwalimu atarĩ kĩrathi nĩtwathakaga ĩ no ndakũrora tũma ithongono wana mũraika ingĩatĩrire cukuru thikũ ĩmwe ndariĩ wokaga gwitũ waĩ nĩkũrora nĩkĩ kĩũru tũtũire tũrĩmagĩra wendo tũmaribari wĩ kũngĩ na niĩ ndĩ kũngĩ wĩhuthirwo nĩ kĩeha nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiumia tũrindũrie wendo ũyũ. Ngogoyo nĩ tate. Ona kwambo nyambo wingira njũkĩte. Thank you. Hetagwo inaina wa kĩandege rwĩmbo rwake rwĩtagwo ndũrĩ wariganĩra no ndingiuma gũkũ itarĩ ndĩragũthakĩra rwĩmbo rwĩtagwo gakenia rwa inaina wa kĩandege the Ĩ, rwĩmbo rũu nguga atĩa rũu nĩ rũrĩa ũhũragĩrwo ũkaigua okorwo ũgũikarĩte thĩ ũkĩendaga na ũtekwenda no nginya ũngĩrũgama. Mũndũ gwĩtwo John Shikegwa koiga the playlist imeweza kabisa. Shiro wa ciana asante sana onayo koiga kabisa. Ana wa Moro mwendia wa iratu onayo kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Father Waweru, Father Patrick Waweru wa kuma kũrĩa mwena wa Charismatic Catholic Church kũrĩa mwena wa Mwea asante sana. Kimwanda wa Marigiti asante sana ndĩrakuona. Mũthuri ũgwĩtwo Kegoshi wa Waimĩri asante sana. Wanyonera MCA wa tene wĩtagwo Wanango salimia ye sana ũmwĩre atige gũtũkirĩra mwambie timwĩre atige kwambatia icicio. Karikwa mũcobi kumona wa Gathambe Kĩrĩnyaga ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ sana na nĩngakwĩra keep it inoro twĩ hamwe mũno. Haya mũndũ ũgwĩtwo Mr Karori Buthia my brother ekũrĩa mwena wa Njororoko nayo geithĩke mũno geithanĩria Njororoko mũno salimia dadi sana na ũmageithie mũno mũno. Mwarimũ Jagona good onayo wĩ mĩtambo-inĩ mũno thank you so much twĩ hamwe mũno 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 mũno. Tũthiĩte na mbere oro wega ririkana wĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ngũririkanie biũ sasa rĩu nĩ marakora ibindi ciaku kuma gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na nĩ ũrehotanĩra mbeca kuma 50,000 500,000 na ciringi 2,000,000. Subscribe kwa view sasa na ũkũ subscribe kũgerera paybill number 724177 na ũririkane namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku na warĩkia gwĩka ũguo rĩ ũkorwo ũkĩgwa mbeca-inĩ. Ũririkane view sasa nĩ njĩtĩkĩrie na ĩkahetũkio nĩ BCOB license number 0000276. We nawe wandĩkĩtwo nĩ thirikari kwĩna My Mobi ndũkehĩngĩce oro na hanini tondũ maũndũ nĩ mathiĩte magĩrĩte wega. Haha nĩwe ũroiga kĩrĩa ũkwenda na nĩwe ũrauga ũrĩa ũkwenda. Mĩkombere ya tene ya kũihũrithagio maratathi ũgĩthiaga kwa HR na maũndũ marĩa mangĩ ũhoro ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda koguo rĩu hatirĩ ũndũ ũtanganja kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhinya star 531 hash star 531 hash ũtwarwo mũtaratara-inĩ na ũkorwo ũkĩnengerwo mbeca nĩ kwambĩrĩria ciringi 1,000 o nginya ciringi 20,000 ũrĩhe rĩrĩa ũkwenda. Wenda kũrĩha mbere nĩ sawa wenda gweterera ũkarengwo mũcara-inĩ nĩ sawa. My Mobi now you are in control. Hũra star 531 hash maũndũ makorwo me mega. Ciana ciaku andũ arĩa wendete mũtumia waku indo ciaku kĩrĩa gĩothe ũrabatara gũkuĩra rĩ hihi ũkuagĩrwo nũ nũ ũcio ũgũkuaga ũtukũ ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ shughuli ciaku kana ũgĩthiĩ kĩwanja kana harĩa hothe ũrenda gũthiĩ. Rĩu tũkũreheire Wigo na ĩno nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ina matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Kina download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onayo kuo na ũigĩrĩrĩki. Tũraiga Wigo let's go. Thakenda ihandĩte wega Jeff Mũga wa ithere mwena ũrĩa ũngĩ reke tũmũkore na mohoro na njĩra nguhĩ tũthiĩ na mbere na mwago wa Gagaya. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho. Matemo ma mohoro. Atongoria a kĩama kĩa ODM no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kũgĩe na ũiguano mwerũ wĩgiĩ ngwatanĩro yao ya kĩũteti na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mbere ya mwaka wa 2027. Na akĩaria mwena wa Lugari, kaunti-inĩ ya Kakamega, hĩndĩ ya icera mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu mũtigaire Cyrus Jirongo, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, marĩ na mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed, maugĩte igai rĩrĩa maheirwo thirikari-inĩ nyandandũku ti rĩiganu. Gũkĩrĩ ũguo, maugĩte nĩguo kĩama kĩu gĩtĩkĩre gũkanyita mbaru President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027, nĩ nginyagia igai rĩao rĩng'etio kerĩ. Ihinda-inĩ rĩu, nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Ososi nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ya President William Ruto ĩthingatithie maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirie ũiguano-inĩ ũcio. Tuliingia hapo njia kwa njia hapo kwa barabara, tukapata hiyo maendeleo na tukapata kiti. Oparanya yako ndani ya kiti, ni waziri pale, na Joho na Wandai na Mbadi na Askuri huko Turkana. Lakini sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza, wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii, si kwenda tu kwa ati sisi tumekuja kwa namna hii. Lazima tufunge hiyo, ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad base. Nyanza iko na nini? Coast iko na nini? Turkana iko na nini? Huko Kwale iko na nini? Hii Kenya yote iko na nini? Aikari a itũra rĩa Tudor kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ morĩtie atongoria thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo na thirikari-inĩ nene mendekithie gwakwo gwa ceceni nyingĩ cia ũtungata wa mũingĩ kana Huduma Center. Maugĩte kaunti ya Mombasa ĩkoragwo na ceceni ĩmwe tu ya Huduma ĩrĩa ĩkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa andũ, ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria. Makĩaria mwena wa Chuda hĩndĩ ya mũbango wa kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ, arũgamĩrĩri a Huduma Center ya Mombatha moigĩte nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene mũingĩ ũkĩenda ũtungata ũyũ. Kwa majina naitwa Harrison Yogo, ndio center manager Huduma Center Mombasa. Hivi sasa katika Mombasa County tuko tuna huduma moja, Huduma Center moja, na tunaserve watu wengi sana. Tunahimiza viongozi kwamba tuweze kupata Huduma Center zingine tatu, moja upande wa Likoni, Changamwe na Jomvu moja, na ingine upande wa Kisauni. Tukipata 3 other Huduma Centers, wananchi wataweza kufaidika sana, ndio wasitembee. Hiyo fare ya kukuja Huduma Center imetosha kugharamia services ingine. Mwena-inĩ wao, aikari a Chuda nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga he bata ũtungata gũkuhĩrĩria mũingĩ nĩguo gwĩthema ng'endo ndaya. Kwa majina mimi naitwa Saumu Abdalla, kazi wa hapa Chuda. Kama mimi hasa kivyangu, kwa sababu ya kuwa mimi ni mtu ambaye na kazi nyingi za jua kali, huwa hata time ya kwenda kutafuta hizi vitu huwa naona ngumu. Lakini kwa vile sasa ameleta hapa, watu wengi watachukua. Kama mimi kwa mimi kwanza nitafaidika na kila kitu, kwa sababu nitachukua birth certificate ya watoto, ya kwangu, kila kitu nitapata hapa. Kubadilisha kitambulisho nitabadilisha hapa hapa. Amwe a aikari onao nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao harĩ kwamũkĩra ũtungata ũyũ. Kwa majina naitwa Esther Watima. Kama imekuja karibu hapo, ungeenda huduma ungetumia fare, lakini hapa karibu tunakuja tu bure. Juu mimi mchezaji, nimekuja kucheza mpira wa mama wa Hassan Lulu, pia nimepunguza weight kidogo. Kwa majina ni Lawrence Baraka Biria. Huduma ambazo tumezileta leo ni huduma za body composition analysis, kuweza kupima pressure, sukari, kuonana na nutritionist na pia gynecologist atakuwa anapatikana masaa ya baadaye. Ũyũ nĩ mũmemerekia Lulu Hassan, ũmwe wa arĩa mambĩkĩte mũbango ũyũ kũgerera Lulu ya Jamii ũnyitanĩri-inĩ na ceceni ya ũtungata wa mũingĩ ya Huduma Center Mombatha. Hii ni eye opener kuonyesha kwamba kweli hawa watu hawapati huduma ipasavyo, maanake kama kituo ni kimoja na watu ni wengi, inawezekanaje? Na and another thing, watu wengi wanatakaga hizi services, but then again wengi pia hata hiyo nauli ya kufika town inakuwa tatizo. So kama alivyosema, ile nauli ambayo ingekupeleka town ndio ingekufanya pia ukafanya nini, ukapata hizi huduma. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thank you. Tuthie na mbere na mwago wa ngogoyo ngũririkanie mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na ũririkane twĩ live thĩinĩ wa Facebook Inoro FM, Instagram thĩinĩ wa Inoro FM underscore official, na thĩinĩ wa TikTok at Inoro FM, thĩinĩ wa X at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM na WhatsApp channel ya Inoro FM. Twĩ hamwe mũno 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 tũgĩthiĩ na mbere na mwago ũyũ wa ngagoyo. Ngũkwĩria rwĩmbo rwĩ haha rwa wa kĩandege, rwĩmbo rwĩtagwo Gakenia. Gakenia ĩĩ ta wĩiguĩra mwago gĩtagwo karũrũ. Ndiamenya nĩ bunjo ĩrĩkũ twĩ nayo haha, na tũtikũgiana rĩngĩ nawe, tikũgiana rĩngĩ nawe niĩ, tikũgiana rĩngĩ nawe Gakenia, tũtikũgiana nawe hatutasumbuana tena. Tũrĩa nyendete, tũrĩa tũcũa. mĩtino mĩaka yakwa yakinya yo kũu ndikanerire mĩaka yakwa yakinya yo kũu ndikanerire. Thank you Joseph Wainaina wa Kĩendege, rwĩmbo rũrũ rwake rwĩtagwo rĩrĩa ngakũra. Na gũtuĩka nĩ ngũkwĩrĩire gakenia no gakenia no nginya oke onokorwo nĩ ekwambĩte kũrehe thĩna. No nyambe ngũririkanie kwĩna mbeca ciaku gũkũ mwago-inĩ wa Rembesha Maisha, twĩna mbeca ciaku gũkũ mwago-inĩ wa Rembesha Maisha, koguo ndũkeyohe, thiĩ na mbere na kũhihinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Cokia ciũria hũthũ mũno, na warĩkia gwĩka ũguo rĩ, hatirĩ ũndũ ta nganja wacokia ciũria ũkũingĩra thĩinĩ wa ndũrũ. Kuma thĩinĩ wa ndũrũ hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gweterera tũkũnengererie kĩ, tũkũnengererie mbeca. Nguruyo nĩ tate. Gĩkeno gĩakwa ĩcitie gĩtũgaikarania rĩngĩ gakenia wakwa ũngenagie. Nguruyo nĩ tate. Wambĩrĩria gũtuma nakũ na ndambĩrĩria ũyũ wa motho mwena ũrĩa naguo kambũka kamamina no ngwetereire gakenia ĩkayũ gagĩũka rĩngĩ mwarĩ ũyũ gĩkeno gĩakwa ĩcitie ĩtũgaikarania rĩngĩ gakenia wakwa ũngenagie. Kabisa. Mwarĩ ũyũ nĩ ũrĩa ndĩreragwa nyondo ciinama ta ici kũgwa ici na itirirwo na itugĩ njũkũrũ niĩ njũĩ gakenia gakenia ĩkayũ gagĩũka rĩngĩ mwarĩ ũyũ gĩkeno gĩakwa ĩcitie ĩtũgaikarania rĩngĩ gakenia wakwa ũngenagie. Ndororete ngaimba magũrũ ngetha wakũnjiarĩra maitũ ngĩrwo nĩ cũcũ ndige ihenya citie andĩ ngweterere gakenia ĩkayũ gagĩũka rĩngĩ mwarĩ ũyũ gĩkeno gĩakwa ĩcitie ĩtũgaikarania rĩngĩ gakenia wakwa ũngenagie. Ndakoya mwendwa thĩgĩrĩria tiga kũinama niĩ nĩ njũĩ mwĩrĩ ti coya ndũngĩtembũka ndirĩ na ũngĩ ũngĩnyonia ikinya kamami nawe njetereire gakenia ĩkayũ gagĩũka rĩngĩ mwarĩ ũyũ gĩkeno gĩakwa ĩcitie ĩtũgaikarania rĩngĩ gakenia wakwa ũngenagie. Nguruyo nĩ tate. Wendo waku ndĩnyaga itingũ ũrĩa mũtheri mwĩrĩ wana inoro kwagĩra ĩkũnyoroka mwana wana itugĩ cia thimũ kamami nĩ ũrĩa ũrũngarĩte gakenia ĩkayũ gagĩũka rĩngĩ mwarĩ ũyũ gĩkeno gĩakwa ĩcitie Switiĩ nĩtũgaikarania rĩngĩ gakenia wakwa ũngenagie. Mũgathe ũcio mawe mũtwe nĩ maritati coacoa yuhayo awe teng'ateng'era ndũgĩũke ngũrute ndogonye kairĩtu nĩguo wĩtwo wakwa ĩ gakenia ĩkayũ gagĩũka rĩngĩ mwarĩ ũyũ gĩkeno gĩakwa ĩ switiĩ nĩtũgaikarania rĩngĩ gakenia wakwa ũngenage. Kabisa. Josephine Thuo, Technical Department, Royal Media Services, geithĩka mũno kanjĩra mĩtambo-inĩ sana. Kabisa. Hiyo hiyo selection na jaro jaro. Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari na mbere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ private. Mahĩmbagĩria mũnyendi ũkahambata mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimanjinie ũrĩa kũngĩhuana ndari korwo no tũtigane. Ndiretĩkia atĩ Rosa nĩwahikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũi kaĩ hatirina ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma nĩguo kũrĩ. Gatana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo nduma korwo no ndũrio no yuge kana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandigaĩ wendo waku ndari nĩ wathũkirie kũrĩa kwega. Ũiguaga atĩa mũnyendi mũhĩmbanĩirie na ũcio ũrĩa ũiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe na marĩa twaneka nawe Rosarini mwendwa ũrĩa kaĩ wa maroririe ũkĩmona metũ. Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete na menya nĩ wandigire ita maithori na kũhea ndure ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩmegũkinya nĩmegũkinyĩra ĩ niĩ George wa Njaro. Kotamicaga kiciria ndakũheaga kotamicaga ikeno twakenaga twĩ nawe wandigandirie ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na ti wĩra nĩwe warĩ motivator na ningĩ rainiboca na kuma na kũmũirĩtu ndũngĩtũma ndamũririkana we nayo kariganĩra ĩ nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special ũrĩa kuma na kũcia wa mariro itanarirũka. Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete na menya nĩ wandigire ita maithori na kũhea ndure ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩmegũkinya. Rosarini korwo wanyona no ũrikũnĩtha ona ũrĩa ndahinyarire nĩgũgwĩciria mwendwa ngoro korwo ya Arimũ othe a mathabu mũgeithĩke mũno. Gũkinyĩra waigua mwendwa. Mũtigaire mwarimũ George wa Njaro arĩ mwarimũ wa mathabu. Ndaigua wa Njaro. Jamaka Dams Gishovi Nyaga, salimika sana baba eh? Thank you so much mukurino wa bobo ugeithike muno, mukurino wa bobo ugeithike muno kajira wi mitambo-ini nyamukumo muno wa muthuru, asante sana ni ndakuona. Njegama nyina wa mukuha pamoja sana, njegona wa luthuri, asante sana thutha wa ihinda inene ni ndakuona. Na ngerwo jeshi yothe yake na ngobu ya nduthi kuria mwena wa Githabai mageithio muno ni mundu ugwitwo Kanyiri et muthuru wa Maketa, asante sana. Simon Peter Jenga kuma Kinyogorire muru well tuned ngagoyo ni tate. Thank you so much. He mundu rajira tuned from Kiri Kavairi Bere North, salimia my wife Mama Ngatha, Mama Njage, nichezee moja. We unaitwa nani? Etagwo riri MC Terry. MC Terry, asante sana onaende dako na we mitambo-ini sana. Kipitinoro Brian mtetezi wa Kigumo onake akajira e mitambo-ini muno na kajira jeshi ya nduthi ya Golda na gakira e mitambo-ini hapo sawa, twi hamwe muno. Wajau wa Seasons Kasarani kajira Season Lounge Grill Car Wash kajira mitambo-ini muno na ndimugeithirie thuku je JM agatwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas. Ndĩmũgeithĩrie Njogu wa Butchery House Seasons kwa mwenju kwa mwenju atĩ nĩwe ũgũthondekagĩra, atĩ ũranjĩra nĩwe ũgũthondekagĩra kahũtĩro ũkaigua wĩiganĩire na thuri me harĩa class class 1 gwa Sami Santon Kasarani. Thayũ mũingĩ Santon nĩ Santon Kasarani, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattresses, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Enjoying your show. Wĩtagwo atĩa we? Cokera ũnjĩre wĩtagwo atĩa. Namba yaku ĩrĩkĩte na 237, uga wĩtagwo atĩa. Karika wa Mũcobi tuma nawe we amba ũcoke na hau thutha. Timekeeper wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mr Kanyiri, koguo andũ arĩa othe mekwapraĩte wĩra wa timekeeper kanyangeni nje, no mũtigaikare haraihu, mũikare o hau nigetha mũtikahĩtũkwo nĩ mawega. Njĩkawa nyina wa mũkuha pamoja sana na nyamũ wa we tuma nawe, asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wotugi no tana na hatirĩ ũndũ tanganja. Kwĩ maũndũ mathiaga ũkona moka yes ũkaiga yet good. Ngugoyo nĩ tate. Kariuki wa Kĩarutara aria maitũ mweko Gĩkĩ kĩagiria tũkaiguithania kĩnaria maitũ na nĩ karamũgũnda indo cia baba ndingĩgũitĩra makambe gũcaria ciakwa baba hĩnjĩte agĩcietha indo cia baba ndingĩgũitĩra makambe gũcaria ciakwa baba hĩnjĩte agĩcietha ũnyitaga ndwa nyina ũmwe mahĩtanagie makĩgayaina indo cia ithe nĩwaciarirwo kĩrerwo no kĩgimara wĩime ikeno ũtokie thũkũ na njũkwa nĩwaciarirwo kĩrerwo no kĩgimara wĩime ikeno ũtokie thũkũ na njũkwa. Oi baba. Cionekire atia ati mũthomu na kũrĩmia macamba-inĩ akĩrĩmia cia thũgũrĩ ikĩaga kũigana indo irĩ hinya mwanake thiĩ wethe ciaku akĩrĩmia cia thũgũrĩ ikĩaga kũigana indo irĩ hinya mwanake thiĩ wethe ciaku. Mũkĩkĩhonga irũa inyuĩ no mĩago mũkĩhang'ĩro nda cianyu mũikanagĩrĩrie njohi thakwe mũrwaru kĩrumi to rĩrĩa mũndũ angĩgĩikia mũhwa mũikanagĩrĩrie njohi thakwe mũrwaru kĩrumi to rĩrĩa mũndũ angĩgĩikia mũhwa. Magetia nyina maitũ ya mũgũnda wa ithe mũthuri ũrĩa wakuire atarekera andũ arĩ mũtegi wa huko agĩthinĩkana mũthuri ũrĩa wakuire atarekera andũ arĩ mũtegi wa huko agĩthinĩkana. Ciana cia baba kwenda mwĩhoge kĩrumi mũtigaikare ta mbarĩ ya kamĩateni mũragire ithe nyina makĩmũiga kambĩ nĩgetha mone kamweke mendie gĩthaka mũragire ithe nyina makĩmũiga kambĩ nĩgetha mone kamweke mendie gĩthaka. Ũcio mwehoka rũgamĩrĩre indo cianyu ithe arĩ ngati ethaga indo na gĩthũri nĩkĩo atangĩigua ngunyĩrĩra kĩoya ihaki ithe arĩ ngati ethaga indo na gĩthũri nĩkĩo atangĩigua ngunyĩrĩra kĩoya ihaki. Kĩrime tumũragwo maitũ rĩrĩa ĩhiũ nĩrĩihũhangwo hihira rĩrũke kĩga cikomoreka mũririkane kĩrumi kũringwo nĩ tha ritho rĩrĩ rangia iniũrũ cikomoreka mũririkane kĩrumi kũringwo nĩ tha ritho rĩrĩ rangia iniũrũ. Kasana kabisa. Etagwo Jeslo Kariuki wa Kĩarũtara rwĩmbo rwĩtagwo Ario Maitũ mwago wa ngagayo ngundo wa Monica horera no ũgakinya hau ũrenda. Ngogoyo mitambo-inĩ ya Inooro FM ũcio tũgĩnotana rwĩmbo rwĩtagwo Aria Maitũ by the one and only Richard Kariuki wa Kĩarũtara. Rũrũ naruo rwĩtagwo Kĩrĩa Marĩ by him Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Rũrũ nĩ rwa 1996. Mũnyite ũtongoyo waku nĩ wa gũtunyana nĩ thigino ya mũingĩ thikũ cia mũici mũthuri ikoragwo irĩ mĩrongo ĩna anyitwo mwĩra wake ũgathira. Tiga kũngua njigathe rĩrĩa marĩ njigathe rwatia gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Tiga kũngua njigathe rĩrĩa marĩ njigathe rwatia gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Njigathe. Mũrĩithi wa mbũri mwega nĩ ũrĩa ũtigagĩrĩra ciothe nĩ hũnu na gũtirĩ ndua, no ti gũtwara imwe mũnyũ iria ingĩ ũgacitiga rũng'ũrĩ igũrũ cianagie nĩ ng'aragu. Kĩrĩa marĩ wagĩtuire njũgũma ĩno yaku yũragage mbũri ti ya kũraga hiti. Nĩ twarega ũrĩithi waku ũyũ wa gũthĩnja ngoro ĩrĩa noru ũtũhenagie nĩ hiti. Tiga kũngua njigathe rĩrĩa marĩ njigathe rwatia gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Tiga kũngua njigathe rĩrĩa marĩ njigathe rwatia gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Rĩrĩa marĩ wainire mũrĩmi guoko ũkiuga rĩmage nyitĩtie mũthiori na rĩage rũitĩki. Ũgĩtua mbeca nĩ ciaku no gĩtĩkĩragwo mahoyagwo Kenya bũrũri ũyũ wa Ngai. Ngai wakwa. Kĩririkane Herode oigĩte marigithathi makĩũragwo na no kwagĩire njamba. Wĩtĩkie Ngai arĩ hinya ũgũtwarwo nĩ rũrũ ta thigari iria ciarĩ cia Firaũni. Tiga kũngua njigathe rĩrĩa marĩ njigathe rwatia gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Tiga kũngua njigathe rĩrĩa marĩ njigathe rwatia gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Agacũgũma. Nĩndekie niĩ ndĩtware ũkĩrĩa wayo iki hiti kĩonero mũthikani ũtathikwo. Nĩ kũganwo gwagũteire ũgĩtĩĩa tene Nebukadineza rĩu nĩ ũkũrĩa nyeki. Turia kũrĩa. Mbarĩ yaku ndakũtũme kamati mũngwenda mũmenye kwĩ mũthĩ ũgake arĩ mwerekeire. Kĩrumi kĩa mũtigairĩ mũĩtigia kamwe gatũ twamenyage agatuĩrwo ta Judasi. Tiga kũngua njigathe rĩrĩa marĩ njigathe rwatia gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Tiga kũngua njigathe rĩrĩa marĩ njigathe rwatia gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Kenya wataka ukweli. Thank you. Gitagwo ngogoyo ya nyĩmbo cia tene mĩtambo-inĩ no wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ wa tũgĩnotana gĩto Dr. Mũgĩkũnjo Bazenga Senior andũ a kũrĩa mwena wa Ikũmbĩ kũrĩa mwena wa Kande wa Kangarĩ geithĩkai mũno andũ a Ikũmbĩ mũgeithĩke mũno na wapenda sana ĩĩ ndarĩ kũu mũthenya wa Thursday ndacerete kũu mwena wa Ikũmbĩ nyitĩtwo ũgeni nĩ mũthuri wĩtagwo Norman Njuguna ĩĩ arĩ ndithi wa tene kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ etagwo Norman Njuguna mũthuri wa mĩaka 80 akĩnjĩra mathomaga kĩrathi kĩmwe na Dr. SK Macharia me kĩrathi kĩa primary mageithĩke mũno Dr. SK Macharia mũthuri ũcio gwĩtwo Norman Njuguna na he mũthuri ũngĩ engineer ndĩraririkana rĩtwa rĩake ũrĩa anjĩrire engineer ũ na mathomaga hamwe mũgeithĩke mũno athuri arĩa mothe mathomaga na Norman Njuguna Dr. SK Macharia geithĩkai mũno mũrĩ o harĩa mũndũ arĩ twĩ hamwe mũno no tũthiĩte na mbere haya ndũmĩrĩri nguonete haha ĩno ngũtũmĩirwo nĩ njamba ĩrĩa ĩta Simon Mfalme Simon Mfalme kanjĩra emwĩki ngogoyo iko top one ũkauga Mitambo-inĩ mũno na ndĩmũgeithirie njamba ciothe iria mathoma nacio kũrĩa Bushi. Bushi nĩ St Paul Seminary, ũguo nĩguo metaga old school yao, nĩkuo twathomagĩra. Kanjĩra matongoretio nĩ Father Dr. Mwai, Father Gatutha, Father Mugwe, Rector wa Christ the King na chairman wa Itathu, bila kusahau Bazenga Senior, mũgĩkũyũ mwenyewe ndageithĩka. Rwĩmbo rwĩ haha ndoigire ndoigĩte njikie ndahi njigua ũrĩa mũkũrũiyũkia, na rwoneka nĩ rwakenirie andũ mũno. Rwĩmbo rwa 1976, rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũtigaire Joseph Kamaru, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ maitho tunĩte. Pokea ciro wa ciana nĩ ũgwĩtĩtie rũrũ. Andũ aitũ nĩ moĩ tene thura kuingionirwo thome ũrĩa gwekagwo. Aca. Nĩ moĩ? Gatwĩre. Tũhĩĩ tweragwo tũtahe mũhu na ngĩo, tũthiũrũrũkĩrie nyũmba na thura kuitingĩkĩra mũhu. Rĩu tondũ nĩ mũrakĩigua mũndũ ũyũ ũrĩ na haha rũgũrũ ũrĩa aretũtũra rĩ, ngĩo nĩ iharĩrio wega biũ na mũhu nĩ ũitwo mĩhaka-inĩ. Andũ aitũ ngũmũria tũriganĩrwo nĩ marĩa twanona, na tũriganĩrwo nĩ marĩa twanerwo Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe. Tũnyitane hamwe ithuothe tũrĩage kuma bathi mbuku nginya kĩbanda-inĩ. Makabũkia boike nake mũtondoiri nĩarĩkwatondoire. Kũrigwo nĩ kũrua thiomoke ngwĩre nĩ maitho tunĩte. Nyamũ ingiuma mwatũthime na thimũre, nĩ kũrĩ ũngĩrutwo rũbora, nĩ kũrĩ ũngĩrutwo rũbora. Ngugoyo nĩ tate. Mũthaithio gũthaitha kaĩ ũriganĩirwo, gĩkĩ ti kĩbata gĩthogwo kahora. Mũndũ mũrũme na ti mũka wongĩ, ndorotagwo na kũrĩ kĩara, ndorotagwo na kũrĩ kĩara. Mũgwĩmi ũkũgwĩma tũkambara nginyo, mbai ĩtarĩ ũrũrũ ndĩngĩũraga ngatia. Itoka cia Kenya gũtirĩ tũtoĩ, ona Mũngeretha nĩ mũira, ona Mũngeretha nĩ mũira. Na nĩguo ni. Mwandĩka marũa ndwarĩre Karume, nyakenyua yage mamaige mĩthuruthe. Norĩa ũrĩ mũchati ũigĩrĩrwo itara, mbĩenu ĩrũmũkie nganangũ, mbĩenu ĩrũmũkie nganangũ. Mwangi na Irongo mũikare mateti, matathi maigwo thĩ tũthiĩ mũgumo-inĩ. Tũthĩnje kagondu tũrie mwene nyaga, mbĩenu ĩrĩkĩnye gwĩkwo atĩa, mbĩenu ĩrĩkĩnye gwĩkwo atĩa. Gwitũ nĩ Kangema kũrĩa ngui ciothe ciarengirwo icuthĩ, na ndaigua kũrĩ mwĩra kũgarũtumo njongi ya gĩthemba. Ngui ĩtoĩ ngarĩ ndĩkũnjaga matũ, ĩhiũragia gĩcuthĩ yeterere gĩkuũ. Kabisa. Maitũ nduma rĩgu ngũmba ya marigũ, nawe baba njoha njũgũma ngũnyine. Njũkĩre na ngware na rĩkiuma ngo-inĩ, nĩ mũrĩ ona nderi kĩara-inĩ, nĩ mũrĩ ona nderi kĩara-inĩ. Thank you. 1976 hit ora no bado ruko evergreen. Tigiri Joseph Kamaru, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ maitho tunĩte. Chunga marima. Ngũria ngwambĩrĩra ũrĩkũ Kenya gĩcirũ tondũ nĩ mũroigire atĩ chunga marima mũikia ndoo ĩmwehererie chunga marima Kĩrĩnyaga kayarĩ atĩa ĩ maitũ gĩcirũ tondũ ciagwa itarĩ nyonge ĩna ti gũkũra na mĩratina ndĩtũire ĩchunga marima chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Kamaro ndigũtarũra ĩno nĩ ngũkera irimũ cioyage itira ĩkunda nomerie tondũ gĩthũa kĩrĩ nja ĩchunga marima Mĩthuru ndĩigananagio ĩnjoya cia ngũkũ cia mwera ticio cia njamba ĩwĩmenyerere kũringĩra iũko iroge ĩchunga marima chunga chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Ukone cietherwo itatĩ ikwa itanathira ciarema ciĩkĩrwo maĩ mwendia bũrũri nĩahĩtwo narua yatanaturũkia nake mũrĩo nĩ hũni ĩkanua werĩire ndarumaga ndĩra ciao ĩwarega kwĩrwo ndũngĩrega gũikio irima ĩkũnja mũgeka chunga chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Mũthongori mũrĩ ũthometie atĩ ũrĩ ihũgo wetherwo mũruti mũgĩ njambere hinya yũĩ mwena wa kĩgunyũ ĩchunga marima Nĩinyuĩ mwagũrirwo nĩ awa ĩna kĩguraria na mũkoiga ngũre ngemi mwaka wa hiti na ndũhoyanagwo rire ĩchunga marima chunga chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima chunga Ngorera ngekirio nũĩ baba kĩgotho na ciama itũire na mbakĩ na biribiri kĩndũ kĩoma no mũnyaka ĩnjirũ ĩinũke Njũkĩ ĩrĩa yarĩ ya hako ĩno ĩranyua irũa mwatũtũirio mũgumo-inĩ wĩmenyerere warega kuona nĩ ũkũigua ĩchunga marima chunga chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Mũrimũ ũyũ umĩte kwĩ na ti mũcarĩ wetherwo mũtemi mũgĩ ũtanatherema tondũ mũigua na mahira itionaga toro itionaga gũtirĩ tarĩ kĩmamo ĩ rĩu nĩngũinũka njuge gwitũ nĩ kangĩ maĩ mũihwa wa Nyĩrĩ mũnyendi nĩakangora kuo ĩnoke kahora Chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Thank you Sugar Marima. Ĩ ũkĩgwa rĩ ndũkanagwe naniĩ. Ũcio nĩ mũtigairĩ Joseph Kamaru na rwĩmbo rũrũ rwake rwĩtagwo Chunga Marima. Ririkana nĩ mwago wa ngogoyo ya nyĩmbo cia tene kuma gũkũ kwa Inoro FM. Njĩtagwo Dr. Mũgĩkũnjo Bazenga Senior. Ngũririkania twĩna mbeca ciaku mwago-inĩ wa Changamkia Krisi. Ĩ na nĩ kwĩhĩka kũgũra, nĩ kwĩhĩka ĩ kũhihinya star 236 star 2 hash, orĩo kũhihinya star 236 star 2 hash, ucokie ciũria hũthũ mũno ũingĩrio thĩinĩ wa draw na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca. Na ngũririkanie ndũgathake angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18, na ciũthi ndirikana no cigũkuĩre meciria, koguo thake na wĩigĩrĩrĩki. Na Changamkia Krisi nĩ njĩtĩkĩrie na ĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thank you. Na mamwe ma marĩa Jeff Muga wa Waithera aratũharĩrĩria, mamwe ma marĩa Jeff Muga wa Waithera aratũharĩrĩria atĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM kũhinyĩrĩria ũiguano wao na kĩama kĩa UDA ũng'etio kerĩ, na atongoria makanitha-inĩ gũthiĩ na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa kũramata ikundi cia kĩndini, na ahũthĩri a barabara nĩ mathiĩte na mbere na kũũrio mathingatithia ũmenyereri mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Koguo cikiuga cirũgame, cikiuga cirũgame thaa 10. Ririkana macio nĩ gũka gũitheranĩrio wega nĩ Jeff Muga wa Waithera. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thank you. Tuthiĩ na mbere na mwago wa ngogoyo ngetwo Dr. Mũgĩkũnjo Bazenga Senior, tũtwaranĩte wega na ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno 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 kabisa. Ũyũ nake tũmwĩtaga Queen Jane, na mũtigaire Queen Jane, mũtigaire na mwendwo nĩire Queen Jane. Rwĩmbo rwake rwĩtagwo atĩa? Rwĩmbo rwake rwĩtagwo atĩa? Kengwĩre ũrĩa rwĩtagwo oro rĩu, rwĩtagwo Ndorogonye. Wagĩire gĩkeno rĩrĩa ndaciarirwo na ngiugĩrwo kemi mwagũra twendaga kaũtĩ gĩkie gũcoro ngĩrugĩrwo njaĩ irio cia ũgĩkũyũ mwagũra twendaga kaũtĩ rũcio wainire ngoro kwinĩ cia rwaro thũa na riũa mwagũra twendaga kaũtĩ inya cia kairĩtu maitũ nĩ njugĩrwo nĩ ndĩ ũcio ndĩgũka mwagũra twendaga kaũtĩ. Ngari ĩtarĩ namba nayo nĩ ya mũici yakwa nĩ ngũkũra mwagũra twendaga kaũtĩ. Ngari yakwa njerũ kwinjare ciracini kiboko yenu mwagũra twendaga kaũtĩ. Ikwenda ndiritha waremwo nĩ kwĩmathenga ndĩemere mwagũra twendaga kaũtĩ. Nderirwo nĩ cũcũ mwana ũrĩa mũkũrũ na ithe no ũndũ ũmwe mwagũra twendaga kaũtĩ. Gwitũ nĩ mũkairi kwa mbarĩa gĩthambo kangĩma nĩ thoni mwagũra twendaga kaũtĩ. Kwa mwangi wa nyaga nding'ori rũtuku nĩ njarĩrwo metha mwagũra twendaga kaũtĩ. Inyaga na hinya nĩ kũrerwo wega na irio cia gĩkũyũ mwagũra twendaga kaũtĩ. Terere tũgotia andũ mangwacĩ na ikwa cũrũ wa gũkio mwagũra twendaga kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Nĩ mwarĩ wa Mũmbi marĩ na Gĩkũyũ marĩ na Gĩkũyũ mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Na nderetwo na mĩtugo ya Gĩkũyũ nĩ baba na maitũ mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Tiga kũrĩa ndendera teta mathenge kaĩndĩ agakĩmwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Nderetwo na iria marigũ na njaĩ na ũcũrũ wa mũrĩa mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Na ndathiĩ gwa cũcũ ndĩitarĩa njũgũ na marigũ meru mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Na ndathambio mwĩrĩ ngahakwo maguta mega ma mbarĩki mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Ndĩrakinya wenge ngarũga ta njaũ ngatũa ta kĩũri mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Gwitũ ndĩgĩtonio na nderetwo wega na irio cia Gĩkũyũ mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Iria rĩa gĩtete no hena marenge ngarĩa ngũnja gũtũ mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Mwana ũrĩ mũreri ndarĩaga maindĩ mwana wa rwendo mwagũra. Aciake Twendaga Aceni Kaũtĩ. Nĩakĩcokie ndoro gonye no kwini tũrenda. Ngugoyo nĩ tate. Nĩnjerirwo ciumaga na mũciĩ we mũrata wakwa na karega nyina gationaga mwanake ngĩkwĩre wathomithirio nĩ ciari na thĩna thutha kamateithia marĩkia gĩthomo mariganĩra thĩtha rĩkũrua waikarire nawe mĩeri kenda na ndũrĩ mĩnoga kinya ũgĩkinya hĩndĩ ya gũciarwo na ndũrĩ ũndũ woĩ ũĩ kwaria kana gwĩtwara kĩoro gĩũka gĩkũrera ũgĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru ũrimũ na tũthũngũ. Wagĩthomirio gĩthiĩ rũraya mwanake ũkĩrĩkia wacoka mũciĩ tũkĩendana nawe na tũkĩhikania ndakwĩra ũndũ arĩ kwanyu kĩnjĩra atĩ ndarĩ kwanyu wanjĩrire ũrereirwo gwa ciana iria itarĩ aciari ao. Gĩko gĩgagatema monari ciarie kume muoyo na tũire ũnjĩraga ndũrĩ aciari ndikamenya kwanyu kiuma kwanyu wetagwo Njoni Ndegwa ũgĩcenjia rĩtwa wĩra-inĩ ũĩkaine Njoni Ndung'u no ti Njoni Ndegwa. Aya nĩ aciari aku moka gũkuona na waiga andũ moĩ na waiga mendagia cuba na ndebe waiga maikio na nja tũtige kũnjĩra atĩ nĩagũrũki na ndũrĩ wamona mũndũ atunyagwo mbũĩ nĩ gũciara gũciara ti kũmĩa. Maheni mwendwa wakwa nĩ mũtino cia mũciĩ ndarĩ akorwo ndũkũherera aciari aku nĩngũcoka gwitũ mũkarania na kĩigua mwendwa wakwa ndagaga maithori ndikwenda gũkanyitwo nĩ kĩrumi wĩina ciana ciakwa. Ndawaiga ngoro-inĩ kĩonje cione we mũciari gĩtumumu na nĩagũciarire yaheo gĩtĩo ti ya mũciari matukũ maingĩ magũtũra thĩna. Ete muno Mr. Ndungu Dikasa etaga KTN walumna ya mathomaga nao kuria KU mamwitaga KTN Kihara Tight Dunga salimika sana kajaro mitambo-ini muno wikora mwana wa Gilgil ithania muno girigiri brother. Thank you mutigaire Queen Jane rwĩmbo rwake rwega muno rwĩmbo rwĩtagwo John Bull na John Bull atũire kũ John Bull atũire kũ enjambĩ ĩyo ĩtagwo John Ndegwa nĩ mũrata wakwa mũno na tigĩtie agĩthiĩ na ngari cia kũrĩa Mĩrũ itoĩ kũrĩa tũraga matukũ maya tũrĩ no nĩ njũĩ wa werũ wa Karũnga ndangĩrigwo mũno nĩ kũrĩa John Bull atũraga. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM mwagone wa Ngogoyo na rĩu cirorete kwĩhanda thaa ikũmi cirorete kwĩhanda thaa ikũmi ndikane kĩrũgamo ũguo nĩ gũthomerwo mohoro na njĩra ĩithiranĩte nĩ Jeff Muga wa Ithira nĩgetha tũthiĩ na mbere na mwago wa Ngogoyo tondũ rĩu twatigia mathaa mangĩ maigana ndatigia mathaa mangĩ merĩ mega kuo nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩgũtungataga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo ndũkaigue wĩna wasiwasi ona hanini. Mr. Kamau wa County Government ya Nairobi kanjĩra mena Mr. Karuga na Mr. Muiruri marathikĩrĩria me Kamuru salimika sana niguo manjĩrĩte ona inyuĩ geithĩkai thaa ikũmi ĩhandĩte wega tũthomerwo mohoro na njĩra ithiranĩte nĩ Jeff Muga wa Ithira Ngogoyo ĩthiĩ na mbere gũtata. Inooro, Inooro, magene mutare. Inooro hwaini. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mahinyĩrĩirie ũiguano wao na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ũng'etio kerĩ. Atongoria makanitha no mathiĩte na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa kũramata ikundi cia kĩndini na ahũthĩri a barabara no mathiĩte na mbere na gũthingatwo mathingatithie ũmenyereri barabara-inĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu. Kanitha ina amri ya polisi na icio watho vandu va thirikari ni arauka gucunguca kanitha. Hivi sasa katika Mombasa County tuko tuna Huduma Center moja. Tunahimiza viongozi kwamba tuweze kupata Huduma Center zingine tatu. Wonjoria wa itũra nĩ ũkoretwo ũrĩ thutha mũno ũndũ wa rũkũngũ. From yesterday we received 750,000 bags of fertilizers. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM mohoro ma Inooro hwainĩ thaa ikũmi na njĩra ithiranĩte. Atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kũgĩe na ũiguano mwerũ wĩgiĩ ngwatanĩro yao ya kĩũteti na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mbere ya mwaka wa 2027 na makĩaria mwena wa Lugari kaunti-inĩ ya Kakamega hĩndĩ ya icera rĩao mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu mũtigairĩ Cyrus Jirongo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga marĩ na mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed maugĩte igai rĩrĩa magairwo thirikari-inĩ nyandandũku ti rĩiganu. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩguo kĩama kĩu kĩa ODM gĩgetĩkĩra kũnyita mbaru President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 nĩ nginyagia igai rĩao rĩng'etio kerĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Ososi nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ya President Ruto ĩthingatithie maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirie ũiguano-inĩ wao. Akiri aeka ni hapo njia kwa njia hapo kwa barabara tutapata hiyo maendeleo na tumepata kiti parani hapo ndani ya kiti ni waziri pale na Joe na Wandai na Mbadi na Askuru huko Turkana. Lakini sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza, lazima tujue ni nini iko ndani ya hii. Si kwenda tu kwa ati mimi tumekuja kwa namna hii, lazima tufunge hiyo ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad base. Nyanza iko na nini? Coast iko na nini? Turkana iko na nini? Huko Kwale iko na nini? Hii Kenya yote iko na nini? Atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Embu nĩ mareganĩte na mendekithia ma watho wa kũramata ikundi cia kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga muoroto wa mendekithia macio nĩ kũhotomia wĩyathi wa kũgoca. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Josephat Mbogo, maugĩte watho ũcio nĩ mũgarũ na mendekithia marĩa maheanĩte hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ. Nĩ mwandĩki Anthony Ndwiga ũratarĩria. Akĩaria aĩ kanitha arĩ mwena wa Manyata, mũthikabu wa kanitha wa AIPC Josephat Mbogo augĩte watho ũyũ nĩ mũgarũ na mawendekithia marĩmo ma mbeca wa vingo ya ũngani wa magoti kumbere ya kamĩtĩ ya Mutawa Musyimi nĩ atongoria a makanitha. Nĩ ũndũ woguo marenda marekũravĩtũkua bill ya kũregurate makanitha. Kanitha ina umbrella bodies kana ciama iria itongoragia makanitha, na icio reke ithewe watho kũringana na ũrĩa kwavĩtũkĩtue. Vandũ va thirikari nĩ ĩraũka gũcunguca kanitha, na kanitha ĩtũrĩte ĩrutĩte mawĩra mao na wĩra mwega wa kũbunjĩria andũ. Mbogo akienda Rais William Ruto gũtonya na gũtecanĩria watho ũyũ nĩ gũkona atĩ wĩyathi wa ũgoci nĩ ũrakorwo ũkĩthingatwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wetu Ndagĩtarĩ Samuel Ruto na nĩke president wetu wa Kenya, na tukimucokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa areka mũthie wa na mbere. No kanitha reke amĩgitĩre watoguo amĩgitĩre, na akiuga akĩambia Kasarani akiuga nĩ ũkagitagĩra thirikari na akagitagĩra kanitha, reke amĩgitĩre na nĩtũmwendete. No twana kunaye wa ũguo Mbogo nayo nĩatũmĩte kamweke gaka kũria mũingĩ ũkorwo ũgĩkũngũĩra mambura ma thigũkũ na ũkorwo makĩmenya kwa maũndũ ma ũgwati matiganĩte. Na nĩ mũtongoria wa kanitha wa AIPCK, nĩ ngũria aciari kavinda gaka nĩ ũndũ gaka nĩ kavinda gakoragwo ge kega, nĩ ga ikeno, na nĩ gĩkeno gĩkĩ gĩkaga mwaka rita rĩmwe, na no mbũria aciari ona magĩkenaga na ciana ciao maigitĩre, mamenye mwana nĩ mwana, either akiuma kĩroko athiĩ kũ na acoka. Ndeto ĩrĩa ĩragwatwo mbaru nĩ mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel Silvanus Nyaga, na ũrĩa ũrĩtie mũingĩ kwĩmenya nĩ ũndũ wa indo iria cio ingĩmathũkĩra vingo ya ngũngũĩro ĩno. Nyaga wanario akiuga ũtũmĩri wa njovi na ndawa cia ndũgio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmagĩrwo atĩ gwĩkenia, no atĩ mathara mamo nĩ maũgwati marĩa maũkanagia na thĩna cia mwĩrĩ. Mamenyerere matikathũkwe nĩ drugs tondũ ngoma nĩ ũrekereretie, na hĩndĩ ĩrĩa watonya thĩinĩ wa mĩtugo ĩyo nĩ wathũkia mwisho waku kana destiny yaku. Koguo nĩ njatha mavinda mama andũ magĩkena mamenyere gĩkeno kĩna mĩbaka, ĩkĩra mĩbaka nĩ ũndũ wĩna mũtũrĩre wa rũciũ. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Makĩria ma makonia 750 ma fertilizer ya thogora wa thĩ nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo fertilizer ĩyo ĩnyagio kũrĩ arĩmi icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono nĩ waheanĩte ũhoro ũcio akiuga fertilizer ĩyo ĩkũnyagio makũmbĩ-inĩ 300 ma irio nyũmũ NCPB guothe bũrũri-inĩ nĩguo ĩhote gũkinyĩra arĩmi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ekwaragia mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya icera rĩake makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mwena ũcio. We have gone through this big depot, which is key for this particular region, and already we have over 200,000 bags of fertilizers for planting, and we have started receiving more fertilizers. From yesterday, we received 750,000 bags of fertilizers from outside, and this week we'll be receiving another 750,000 bags of fertilizers also. And then mid-January, we expect to receive another 1.5 million bags. And we have a continuous supply from one of the suppliers also of over 40,000 bags a day. You have witnessed the lorries here and also all of our depot in Kenya. They have started distributing fertilizers in large numbers. Matereba hamwe na ahũthĩri angĩ a barabara nĩ morĩtio mathingatithio menyereri barabara-inĩ mambura-inĩ ma mathigũkũ nĩguo gwĩthema mĩtino ya barabara. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega hĩndĩ ya gũtuga mĩciĩ ya ciana mwena wa Zimmerman gũkũ mũciĩ wa Nairobi, makiuga mĩtino mĩingĩ ĩhanĩkaga nĩ ũndũ wa wagi wa kĩharĩro barabara-inĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Rĩrĩa Akenya matanyĩtwo kuoha thabarĩ kuma itũra rĩmwe nginya rĩngĩ kũnyitanĩra na andũ a nyũmba na arata mambũra-inĩ ma thigũkũ, rĩtana rĩikĩtio rĩa ũmenyereri barabara-inĩ. Matereba hamwe na andũ othe a barabara mathingatĩtwo kũrũmĩrĩra mawatho mothe mekĩrĩtwo ma trafiki. Nĩ hĩndĩ ya sherehe, andũ makiumagara magĩthiĩ icagi-inĩ, ũmenyereri na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, ndũgatwarithie ngari wĩ mũrĩu, atĩ tũkĩrĩ na Januari, tũgũkorwo tũgĩcokia ciana thukuru. Mĩario ĩno ĩrutĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega hĩndĩ ya kũheana thigũkũ kũrĩ ciana cia mũciĩ wa Sidon Zimmerman gũkũ Nairobi. Ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũcio tũronire arĩ wega tũke tũgayane thigũkũ, twakorwo na ũhoro wa kũruga irio twĩ hamwe, ithuĩ twamarehera mĩtu ya ngima, twamarehera mĩtu ya ngano, maguta, mĩcere na indo ta icio cia kũrĩanĩra na ciana ici. Ona no tũgũkĩte na mbũri ĩrĩa twathĩnja, tondũ ti wega tũtuĩke atĩ ithuĩ mũciĩ nĩ tũgathĩnja mbũri, no harĩ twana twĩna hau twandigwa tũtarĩ na mamu wao na tũtikarĩa kanyama, koguo nĩkĩo tũrarĩanĩra nao. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arũgamĩrĩri na ciana cia mũciĩ ũyũ, makiuga nao rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya mũthia wa mwaka. Lucy Muiruri nĩ niĩ director wa Sidon Children's Home. Tũrĩ akenu mũno makĩria, twĩna ciana cia kuma mĩeri 3, twĩna ciana iranyua iria rĩa nan, ta rĩu harĩa tũikarĩte nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Ũngĩona mũndũ wa wendi mwega ũngĩtũteithia kũgũra kĩea gĩa Sidon no tũkene, na nĩgetha ciana ici cione kĩhurũko. Jina ni Faith Nafula from Sidon Children's Home. At least hii December hatutakosa kujivinjari kwa food. Hatuna mali kwetu, tunaomba pesa tunaweza buy land yetu ndio tukae free, tuache kuwa na wasiwasi. Na bado pia school fees, kama sisi sasa grade 9 tulifanya mtihani ya 9 tunaenda 10. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Aikari itũra rĩa Tudor kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ morĩtie atongoria thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo hamwe na thirikari-inĩ nene mendekithie gwakwo gwa ceceni nyingĩ cia ũtungata wa mũingĩ kana Huduma Center. Maugĩte kaunti ya Mombasa ĩkoragwo na ceceni ĩmwe ya Huduma ĩrĩa ĩkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa andũ ta ũrĩa Francis Mandi aratarĩria. Makĩaria mwena wa Chuda hĩndĩ ya mũbango wa kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ, arũgamĩrĩri a Huduma Center ya Mombatha moigĩte nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene mũingĩ ũkĩenda ũtungata ũyũ. Kwa majina naitwa Harrison Yogo, ndio center manager Huduma Center Mombasa. Hivi sasa katika Mombasa County tuko tuna huduma moja, Huduma Center moja, na tunaserve watu wengi sana. Tunahimiza viongozi kwamba tuweze kupata Huduma Center zingine tatu, moja upande wa Likoni, Changamwe na Jomvu moja, na ingine upande wa Kisauni. Tukipata 3 other Huduma Centers, wananchi wataweza kufaidika sana. Ndio wasitembee, hiyo fare ya kukuja Huduma Center imetosha kugharamia services ingine. Mwena-inĩ wao aikari a Chuda nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga he bata ũtungata gũkuhĩrĩria mũingĩ nĩguo gwĩthema ng'endo ndaya. Kwa majina mimi naitwa Saumu Abdalla, kazi wa hapa Chuda. Kama mimi hasa kivyangu, kwa sababu ya kuwa mimi ni mtu ambaye na kazi nyingi za jua kali, huwa hata time ya kwenda kutafuta hizi vitu huwa naona ngumu. Lakini kwa vile sasa ameleta hapa, watu wengi watachukua. Kama mimi kwa mimi kwanza nitafaidika na kila kitu, kwa sababu nitachukua birth certificate ya watoto, ya kwangu, kila kitu nitapata hapa. Kubadilisha kitambulisho nitabadilisha hapa hapa. Amwe a aikari onao nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao harĩ kwamũkĩra ũtungata ũyũ. Kwa majina naitwa Esther Watima. Kama imekuja karibu hapo, ungeenda huduma ungetumia fare, lakini hapa karibu tunakuja tu bure. Juu mimi mchezaji, nimekuja kucheza mpira wa mama wa Hassan Lulu, pia nimepunguza weight kidogo. Kwa majina ni Lawrence Baraka Biria. Huduma ambazo tumezileta leo ni huduma za body composition analysis, kuweza kupima pressure, sukari, kuonana na nutritionist na pia gynecologist atakuwa anapatikana masaa ya baadaye. Ũyũ nĩ mũmemerekia Lulu Hassan, ũmwe wa arĩa mambĩkĩte mũbango ũyũ kũgerera Lulu ya Jamii, ũnyitanĩri-inĩ na ceceni ya ũtungata wa mũingĩ ya Huduma Center Mombatha. Hii ni eye opener kuonyesha kwamba kweli hao watu hawapati huduma ipasavyo, maanake kama kituo ni kimoja na watu ni wingi, inawezekanaje? Na and another thing, watu wengi wanatakaga hizi services, but then again wengi pia hata hiyo nauli ya kufika town inakuwa tatizo. So kama alivyosema, ile nauli ambayo ingekupeleka town ndio ingekufanya pia ukafanya nini, ukapata hizi huduma. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Aikari itũra rĩa Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa waki wa barabara cia itũra rĩu kwambĩrĩria gwakwo. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Waithaka Macua augĩte barabara icio nĩ igũkorwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ aikari arĩa maugĩte kwa ihinda iraya bara biacara ciao nĩ ikoretwo ikĩhotoma nĩ ũndũ wa rũkũngũ ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Nĩ mĩhang'o ya wĩkĩri wa rami itũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni, bara iria aikari maugĩte atĩ kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi iratũire itiganĩirio na kũmakundia ruo rũnene. Niĩ nĩ ndakena tondũ nyendagia mũno matunda na thoko yakwa nĩ kwagĩra, ona rĩu nĩ ngũkĩhaka rangi nĩgetha ĩkĩoneke nĩ thoko, na rĩu nĩ ngũgĩa na customer nyingĩ. Wa wonjoria wa itũra rĩrĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ thutha mũno nĩ ũndũ andũ aingĩ ona gũka Kĩamũmbi nĩ mokaga magathama ona mageria kũiga mabiacara nĩ ũndũ mageria rĩngĩ kũrora bara nĩ ũndũ wa rũkũngũ, wageria kũiga biacara yaku ũkona ona ndĩrakũra tondũ angorwo nĩ mboga waiga nĩ iragĩa rũkũngũ, maũndũ mangĩ ndũngĩhota kũruga gĩtheri. Biacara nyingĩ itũra-inĩ rĩrĩ cikĩrĩkana nĩ cirahotomete nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũingĩ, ona arĩa marĩ ngari gũthamĩra njĩra-inĩ ingĩ iria ciragereka makĩinũka. Ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ. Tũhĩtũkĩtwo nĩ atongoria aingĩ hau kabere-inĩ, nĩ tũhĩtũkĩtwo nĩ Stanley, tũkahĩtũkwo nĩ Jude Jomo, na rĩu twĩna mũtongoria ũyũ Macua na nĩtuonete maũndũ manene. Niĩ ngoragwo na mũkawa harĩa rũgongo na ndĩrarĩ na challenge ya rũkũngũ mũno nĩ ũndũ wa irio kũringana na nĩ ũndũ wa health ya andũ. Mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Macua akiuga atĩ bara ici nĩ cigũteithĩrĩria kwarahũra wonjoria wa matũra ta ma Kĩamũmbi, Thĩndĩgua gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ marĩa marĩ na ũingĩ mũnene wa andũ na marĩa mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria wonjoria wa mathaa 24. Akiuga atĩ ingĩ cia bara iria cirekĩrwo rami nĩ ta bara ya Rũthirũ-inĩ, Gĩcoco gũthiĩ Ndumberi, Kanunga gũthiĩ Mũngai Shengesha, Riara gũthiĩ Roreto gatagatĩ-inĩ ga bara ingĩ. In the history of Kĩamũmbi, Kĩamũmbi kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa thĩiniĩ, Kĩamũmbi highway tũrekĩra rami. Rami ĩyo andũ a kũu nĩ makenete mũno na matiretĩkia. No ndacoka thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamaga hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign nĩ nderire andũ a Kĩamũmbi ngĩmera kũrĩa Kĩamũmbi nĩ kwega mũno na manyũmba mau nĩ mega no kĩrĩa matarĩ no rami, na ngĩmera na ngĩmahakikishia atĩ niĩ manjagũra no mũhaka ngĩka juu chini ndĩmekĩre rami. Rami ĩyo nĩyo tũrona kũrĩa. Oho augĩte bara ici nĩ cigũtema itemi inene harĩ kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ ya Kiambu rĩrĩ ĩranjia kwaramio na kũrĩa matũra macio mekũgunĩka na rami ĩngĩ ya kilomita 10 makĩria. Tũna thĩna mũno tondũ maita maingĩ na nĩ moĩ andũ a Kiambu, mũndũ auma haha Kiambu hauma haha kũndũ ta Ndumberi kana Kiambu town gũkinya Nairobi takes you about an hour na nĩ handũ ha 15 kilometers only. Dual carriageway yathondekwo tondũ ĩgũkorwo ĩ dual gũthiĩ na Nairobi na gũcoka kuma Nairobi, it will take us about at most 12 minutes gũkinya Nairobi kuma Kiambu town. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Werũ wa Mwangi tũtirihire mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩ ũkwamũkĩra matemo na ciahanda thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngugoyo nĩ tate. Kana ndute ngoro ngunengere ngoiganama korona ngoyaketa maguta marikia ngĩthiĩ handũ ndikanagũtige marikia ngĩthiĩ handũ ndikanagũtige mwendwa wakwa nĩtũhathiĩ gũcera kĩndũ mbĩ ngũrũriti ũndũ mwendwa ethimagwo na iciko tũgĩcoka kũnia kĩrĩma kĩa mĩnĩngai kũndũ ngoma ndĩragwo itwaraga kibikibi kũndũ ngoma cithekaga cigetutũrĩra. Ngugoyo nĩ tate. Wĩ mũthaka ũgĩkinya kĩngwĩroragĩra ta mũraika tathiĩ ngĩhĩngagwo nĩ maiga tũrĩ nawe kinya kũnyota niĩ ndinyotaga ona ng'aragu ingĩmĩigua niĩ ngĩkuonaga ona ng'aragu ingĩmĩigua niĩ ngĩkuonaga rora kaingĩ tũkĩaria nawe nĩ njonokaga wĩ mũthaka na mĩtugo mĩega ya ũhoreri tũrĩ nawe amba ikendo wakwa wa ngoro ndikomaga ngũroraga ngũkũ ikagamba ndikomaga ngũroraga ngũkũ ikagamba. Mũka wakwa wa mbũri ĩrĩa ndoka ũrarugaga na gacuri ongerera igai rĩake nĩndamwendire ongerera igai rĩake nĩndamwendire. Sweetie baby narigia masusu maua kendo wanie ibe musuro itulie kendo ngwenda ndakoenderio kanjoera nyitĩrĩra wendo ndũkae gũitwo kĩonoria nyitĩrĩra wendo ndũkae gũitwo kĩonoria. Nĩnyonaga itherwa nawe nĩ ũnyenda ngĩkwarĩria ũcucĩka ũkaenyeka ndakũhutia ũkarigoria ngingo gakwa matimũrimũ Mamboia ni switi motema timolimo Mamboia ni switi motema. Ĩrokaga cukuru ĩrĩa we ũthomagĩra ngona nake ningĩ makĩndora manyira ngatua ti ũndũ anyumagaria kĩhingo-inĩ twatigana kana ta mũnyui wa nduku twatigana ngahũgũya ngathiĩ ngĩrĩraga kabisa. Kurungura ndaigua njakanĩte ndaikara na kũrũra ngarũra gũkĩra biribiri nĩ mwanake ũrĩa ũrakoragia mbũrũnũ wamũrega arenda gũgũtheca na kahiũ wamũrega arenda gũgũtheca na kahiũ kabisa. Baby narigiria masusu maua kendo wanie ibe musuro itulie kendo ngwenda ndakoenderio kanjoera nyitĩrĩra wendo ndũkae gũitwo kĩonoria nyitĩrĩra wendo ndũkae gũitwo kĩonoria. Kono kono Rwĩmbo rwĩtagwo Sweet Wamboi by the one and only Timo Naburu. Rĩu waũiguĩte rĩa mũico rĩ, waũiguĩte rĩa mũico rĩ. Mwalimu Jagon, mambo vipi? Ngĩthia mbũtũ wagathekia mũno wamuona. Kabisa. Timo na Mboro, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Mweni Waziata na Oi wangu toni ngũkũhota gĩthomo waregie wĩ bomu wa ndũgĩthiĩ kwandĩkwo mĩini nderiaga kĩrĩa gĩatũmire tuonane nawe wĩ thĩna mũtheri ingĩamenyete mĩtugo ĩrĩa yothe waneka ndingĩtĩkĩrire ingĩamenyete mĩtugo ĩrĩa yothe waneka ndingĩtĩkĩrire. Mandĩkwo wĩra mũciĩ kwandĩkio kĩyaku othaburia na mbia mamenya nĩ ũrethwo nĩ borithi ũgĩthiĩ kinya Kitui wakinya Kitui ũkĩgarũra rĩtwa rĩaku kiuga wĩtagwo Mweni na ndwĩkwaria gĩikamba wega tondũ ũrereirwo taũni na ndwĩkwaria gĩikamba wega tondũ ũrereirwo taũni kabisa. Dukani nĩ wangu no kĩrĩ mũthaka aciari aku makĩenda kũnjohithia atĩ nĩ twagĩa ndũgũ matũmĩte athuri maita mũgwanja moke manganie nginya ngĩũra mũciĩ wĩra ndandeithagia maitũ wanjiarire ngĩmũtiganĩria wĩra ndandeithagia maitũ wanjiarire ngĩmũtiganĩria kabisa. Nĩmwagĩire ndogo na mwanake wa mũikamba wetagwo Kioko agĩkwĩra nĩarenda mũthiĩ kwanyu atware rũracio ũkĩmũrania thoguo na nyũkwa makuire tene hĩndĩ ya mbara ũkĩmwĩra kũna rũracio wambe ũgethe ndwa kwanyu Ũkĩmwĩra kũna rũracio wambe ũgethe ndwako wanyu. Nguguo nĩ tate. Ũkĩrira rema kĩrĩa ũbatene ũkĩoha tũmĩrigo na makotoni. Kĩo kwathiĩ wĩra gĩcoka ranji akĩenda kũgũrũka. Ũgĩkua ngiri kĩbaũ na nguo ciake no gĩthiĩ nginya gĩcagi. Wathiĩ kwanyu ũkehenia aciari ũtũraga wĩra Mombatha. Wathiĩ kwanyu ũkehenia aciari ũtũraga wĩra Mombatha. Kĩokanegeirwo nĩ ngoma nĩ ũndũ wa mbeca ciake o hamwe na nguo. Akiuga akabendie mũgũnda wothe na gũikie moko. Agĩthiĩ borithi akĩhũra riboti ya indo ciake o hamwe na mbia. Akĩneana mbica yaku nĩguo borithi gũcarie. Akĩneana mbica yaku nĩguo borithi gũcarie. Mũbango wa thirikari-inĩ kũnene we wĩraga wĩithĩte mũno. Januarĩ igĩrĩ wakorirwo kwanyu ũtanyuĩte cai ũteogete maitho. Ũkiumagario kinya borithi ũrĩtũkagagata. Na waciari mage gwĩthamba moiga ndwoĩ wakĩ wanamacambithia. Na waciari mage gwĩthamba moiga ndwoĩ wakĩ. Na waciari mage gwĩthamba moiga ndwoĩ wakĩ. Kabisa. Mandiigua wĩ mũnyite gatheka keng'aũrĩra. Kĩoko igua wĩ mũnyite gatheka kinya koma mbaru. Ngona igua wĩ mũnyite gatheka kinya kagwa na ngara. Tũtiaigua wĩ mũnyite gĩtheka-inĩ rũrĩkĩenda gũkaũka. Tũtiaigua wĩ mũnyite gĩtheka-inĩ rũrĩkĩenda gũkaũka. Ogeithie mbũrũ wanyu. Etagwo Timona Mburu, Timona Mburu, rwĩmbo rwake rwega mũno, rwĩmbo rwĩtagwo Mweni, Mweni. Na Timona Mburu nĩ arĩ ngumo ĩmwe ya ngumo ĩmwe, e ngumo ĩmwe, e ngumo ĩmwe, na ngumo yake nĩ atĩrĩrĩ, mũngĩruta wĩra nake wĩra ũcio nĩ ũrutĩkaga na ũkagĩrĩra na ũgakinyanĩra. Mũndũ wothe wanainithio nĩ Timona ena wĩira ũcio, na mũndũ wothe wanainithio nĩ Timona nĩoĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũinithagia rwĩmbo rũrũ rũgathata. Timona angĩkũinithia no nginya rwĩmbo rũmbũke. Ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana na ũguo nĩguo kũrĩ. Na ti kwĩrwo nĩ mũndũ, aca, nĩ niĩ kwĩmenyera, gwĩtuĩrĩria na kũmenya. Ũguo nĩ wega. Timona Mburu, Baba Brian, asante sana. Nyĩmbo ciake ciuma igĩrĩ, Sweet One Boy na rwĩmbo rwĩtagwo Mweni. He mũthuri ũngĩ ngiĩtwo, ngagiywo, ngagiywo, ngagiywo. No kuma kũrĩa Gĩthĩga, na ti Gĩthĩga gĩa Kĩambu, nĩ Gĩthĩga kĩa Mũrang'a, etagwo Mũkaramani, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Pithiri ya wendo ndĩ naruo ngũharĩrĩirie nĩgetha ũigue mzuri, maũndũ moke mzuri, ũigue waiganĩra, maũndũ makorwo me sawa sawa. Ndĩrerwo ngũgũyũ nĩ njega. Dr. Kidre, that song ya Mzee Kamoro 1976 nĩ ritho tunĩte. Bia must pray, Buyu wa Mbuyu Kitchen kũrĩa mwena wa Kitengera, Buyu wa Buyu's Kitchen kũrĩa mwena wa Kitengera. Asante sana, geithĩka mũno, geithanĩria ku Sunset wa Matara, asante sana. Kirere, we are keeping it inoro nĩ Panuel Wainaina, asante sana. Michael Jogu kuma mwena wa Kĩbĩrigwe Kĩrĩnyaga, onaye nĩ ndakuona onake aranjĩra Good afternoon, sir. I'm enjoying the show at Nyamachoma Kikopey. Last time down, I was in Kieni West. Greet my friends in Joro Sub-County, Nyandarua County, Nyeri County, Laikipia County, na Tharaka Nithi County. Etagwo Karago George from Rorie Olkalou. Ajira, we worked with your sister Madam Christine, asante sana, nĩ wega mũno. Hello brother, tuning in, congrats. Etagwo Mr Ngugi wa Evergreen, ekũrĩa mwena wa Uplands. Geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Bote wa Gathekia, asante sana, ona nĩ ndona wĩ mĩtambo-inĩ. Mũthuri ũgwĩtwo wa Mbogo wa Maisha aranjĩra marathikĩria mena mzee Maisha kũrĩa mwena wa Kĩnamba. Mzee Maisha, salimika sana dadi. Mbogo wa Maisha, ũgeithĩke mũno. Na wanyonera mũndũ ũgwĩtwo Honorable Thomi, mwĩre mbara itũ nake ndĩngĩ ndiũ ũrĩa ĩgekwo. Nĩ angirĩire mũno thikũ ici rĩ, ona gathimũ ndoyaga, ona ingĩmũhũrĩra ndoyaga gathimũ. Haya, Mr Philip Kang'ara from county government ya Kirinyaga, onake akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno, na nĩngakwĩra keep it Inoro. Andũ othe arĩa me mĩtambo-inĩ, tũthiĩ na mbere na mwaga ũyũ wa ngogoyo, tũthiĩ na mbere na mwaga ũyũ wa ngoigo. Tuko pamoja sana harĩa hothe hothe mũndũ arĩ, twĩ hamwe mũno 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 mũno. He mũndũ ũngĩ nguonete haha ĩ, ndiamenya kũrĩa ũrĩire. He mũndũ nguonete, nĩ ndakuona, Gacuhi, Mr Gacuhi, ũyũ nĩ wa gũkũ kwa Royal Media Services, aranjĩra ndĩmũheanĩre pole kũrĩ sister yake ĩtagwo Esther Jerry na mũthuri wake etagwo Njoroge wa Mũnyua, mekũrĩa mwena wa Juja Farm, na mamu wanyu etagwo Rachel Jerry wa Mbũrũ, ekĩrwara Samrak na arata nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũirĩtu wanyu mũrendete mũno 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 mũno. Gacuhi no ugire nĩ nici yake, nĩ ũndũ wa gũtigwo famĩlĩ ĩyo ya mũthuri ũgwĩtwo Mr Njoroge wa Mũnyua kuma mwena wa Juja Farm. Famĩlĩ ĩyo poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũirĩtu ũretagwo Cynthia Jerry Njoroge. Ngai amũhe thayũ na mũkĩmũhurũkia mũthenya wa gatatũ rĩ, kũrĩa mwena wa Juja Farm rĩ, Ngai witũ akorwo hamwe na inyuĩ. Mũthaiga wake mwega wa Ngai rĩ, ũrohoreria ngoro cianyu, tondũ gũtirĩ ciugo tũngĩhota kũmũhe cia kũmũhoreria. Ngai witũ amũhoreririe. Pole sana o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Cynthia Jerry wa Njoroge. Ndũmĩrĩri ici ikinyĩre famĩlĩ ya mũthuri ũcio ũretwo Njoroge wa Mũnyua. Njoroge wa Mũnyua, famĩlĩ ĩyo yamũkĩre ndũmĩrĩri icio nĩ kuma kũrĩ MC Gacehe Between. Tũkoragwo nake gũkũ kwa Inoro FM, akoragwo haha front office. Asante sana. Mama kanana, nyenderia mutu. Ngano faster faster. Mathe, kama kawa kama kawa kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa Nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na ndugaconfuswo. Bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pep Shori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nguguyo nĩ tate. Gũtaganĩria nĩkuo kwahũranirie itimagũrũ hĩndĩ ĩyo mũkũigua ndaikagio Kenya cero ya kahuro gatigĩte kamaru na ndico na nyuki mburubarĩ tũrĩ na ndaci ya gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no toyũ cangiri mũthuri ũmwe mũtĩkanu mũno gwĩtwo mũkulima ciana nĩ ciaragwo no cia mũthuri ũcio nĩ rũgano kairĩtu gake noko gatuĩkire mbikira na nyuki njong'i ciaigaga nĩ irio akanĩte mwarĩ atuĩke namba tondũ arĩ na mbia. Kabisa. Kairĩtu kau ndendaga ndware gĩthĩga no ngĩaga ũhoti ndathiaga hakuhĩ na kwarũme makaua na nderi kerirwo nĩ ithe ingĩra ngari ngoinũkia ngĩthũka kĩongo andũ a gũkombora tagithi ndakomborire mbathiĩ gwĩtwo Sugar Daddy. Twakinya gĩthagara kwa mboni mũrima ngĩkora ndaci ngĩona no gathirini wanjikũra ina kĩrorerwo tondũ ekĩrĩte kamũbuto gatune karĩ ta itibio tũkĩmumunya na kinya mũratawe akiumwo nĩ ngoma kĩtĩrwo thigari. Nguguyo nĩ tate. Ndakoragwo na kĩhuta atĩ ngĩthiĩ gũikio Randiroba wanjikwathiĩ kũmathekia kerwo nĩ tuonaga mambũri akiuga ndakũingĩra Randiroba agĩikio ta ikonia akĩgũtha mũthigari na rũhati akĩũraga thaa ndeke mũndũ arĩmwo. Niĩ ndaingĩra cero ndakorire Kariũki wa Nyaga Samueli Mwangi wa Gĩthĩnji arerirwo kiumia rũcinĩ agĩtwĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ mbaimbũ no nĩ tũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre Kariũki agĩtheka. Ithuĩ na Mwangi na Kariũki twatuĩte cero kanitha twakirakiraga Mwangi wa Gĩthĩnji agatũhoithia agatwĩra tuge ithuothe haleluya ngoma rohotwo hĩndĩ ĩyo Wanjikũ arahũra mũrango ta mũgũrũki agĩtaga koburo. Mahoya ma Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ makinyire igũrũ Jumatatũ kĩroko koburo akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩ mũkaramani nĩ ũkwenda nguhe mbondi ya kĩraũni Wanjikũ akĩũria mamũhe mbondi karĩma ndatuĩkĩte ngĩwacokio Kenya mweri 24 tũgĩtwarwo igoti-inĩ jaji akĩruta mĩwani agĩtũbara agĩtũria atĩrĩ Gathirini na mũkaramani mwahũranaga nĩkĩ ngĩmũria kaĩ kũhũrana kiciarĩ ũrumbwa na hakimu tũkerwo tũinũke. Ngĩũkĩra na mũndũ ngĩũkĩra na mũndũ Gathirini wakwa ũhinge mũnyite guoko kinya kahĩrĩga ngiuga heo sonda athiĩ kũhe kicingo na njanji taratuona kiuga heo sonda athiĩ kuoya kicingo na njanji taratuona oka Kabisa. Kiukira na mondo kiukira na mondo Tanzini wakwa oinge munyita guoko kinya kairega kiuga heo sonda athiĩ kuoya kicingo na njanji taratuona okay. Anegwa. Thank you. Shona Mukaramani rwĩmbo rwĩtagwo P3 ya wendo. Mwalimu Zabron Muchiri harajira niwe the incoming executive secretary Kuped Kirinyaga County Branch. Kajira ako ndani ya Ngogoyo. Zabron Muchiri mwalimu, salimika sana, geithania Kirinyaga muno. Mweri mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe wa kana ndonire ũrirũ andũ makĩrorera macindano twakomete ũcero twarĩ na Mwangi wa Gĩthĩnji na Kariũki wa Nyaga ũmbanio rĩrĩ na nĩguo watũmire njikio cero ĩtegai matũ Kariũki wa Nyaga thitangĩirwo kũraga gĩtete athiĩte gũtagia iria rĩmũrĩu gĩgĩcomoka Samueli Mwangi wa Gĩthĩnji arutirwo kanitha-inĩ akĩrwo ciana ciake nĩ ciatharia nyũmba ya mũndũ ũiĩyaĩ. Nguruyo nĩ tate. Ndanyitĩirwo gũthiũrũrũkia rendi ĩgĩthũka kĩongo eragwo nĩ mũratawe mainũke koiga ndĩgũthiĩ mũirĩtu akĩhĩmbĩria mũratawe agĩthithimũkwo kahinda ga gũtua matandahurĩtio ta rũheni ta mũici wa ngũkũ ithuĩ na gathirini wa njikũ tũgĩikio randiroba kagĩtĩũrwo mwaki kinya borithi ya kahuro tũgĩthitangĩrwo kũhũrana kici mbere ya mũingĩ na nĩ gũthũkia andũ ciongo arĩa matarĩ na ndari ciao ĩĩ nĩ mwaigua ndeto. Gai matũ. Arata kwa thigari cia kahuro cioranagia atĩrĩ kaĩ andũ mangĩendana rĩ mahĩtia matekũrũa koburo nĩaigĩte nĩegũtũhe mbondi ya kĩraũni itanahũrithĩirio recũba gĩũka kĩnjĩra atĩrĩ nyuma gũcaria cibwa kwarĩrĩrie na ndinamũkora ũmĩrĩria kinya Jumaine thĩna nĩ ũmwe na rũme na tondũ tingerogerete nĩwe ndondoka make ngĩmwĩra no wega ritho rĩa Ngai rĩtirĩ njereri niĩ ngĩcoka Kenya. Mweri mĩrongo ĩrĩ na inya twarĩ Murang'a rũcinĩ tũrĩ na gathirini wa njiko njanja gĩtwĩra atĩrĩ mũthitangĩirwo kũhũrana mũinyuerĩ mbere ya mũingĩ rehei ithiri cianyu iria mwaheirwo nĩ borithi anjikwa akĩũria kaĩ wendo woya. Ngai agĩtũria githĩ mũtiandĩkĩirwo kũrana ngĩmwĩra twahũranaga kicino tina mateke Ngai agĩtwĩra inũka icira wanyu ndũrĩ na njĩra wĩtũkumagara mabuthu moigaga mohoro mabĩngũ mambe mangeithie tondũ matirĩ manyona no mũgambo maiguaga mũmbici mwe wĩtagwo mũtari ndakariganĩra nĩwe wandeagĩra cai ndĩ cero ya kauro wũi nganyua ngakena. Oi mama ĩ. Sauli wa Soweto niwe wokaga kondera matumbe mambo irunga ngakena muthuri ũyũ mwanake nĩokĩte na kabubu kabengi arute mbeca ciothe anjigĩre mbũri. Thank you arä othe mauma na nyota wa mũkaramani ngwĩciria nĩ ndamwĩka ũrĩa kwagĩrĩire othe mauma na nyota wa mũkaramani ndamenya nĩ ndamwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ngerwo thai bazenga matukũ maingĩ etagwo inaina kibonge ekũrĩa mwena wa Santon Kasarani kanja ndĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga wa Kanjũ na mũndũ ũgwĩtwo JG ekũrĩa mwena wa Kario na Ruth Njoroge e mwena wa Mwĩki. Asante sana Mr Wainaina ũkanjĩra maũndũ me sawa nĩ thiĩ na mbere na gũtata nani ngakwĩra keep it inoro twĩ hamwe mũno no tũthiĩte na mbere wega. Mwiruru wa Komuthai, asante sana mwiruru wa Komuthai nĩ ndakuona mũno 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 ona ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ngakwĩra keep it inoro twĩ hamwe mũno no tũthiĩte na mbere wega. Mũndũ ũgwĩtwo mũturi wa Jeho, mũturi wa Jeho wetagwo Kano, etagwo Kano mũturi wa Jeho aranjĩra ekũra mwena wa Lamu Mpeketoni mena mũndũ ũgwĩtwo Dan na Caleb me mĩtambo-inĩ sana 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 etagwo Lieutenant Kano mũturi wa Jeho fanya mambo asante sana na wanyonera hi we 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 wanyonera Major General Jeff Nyaga, Major General Jeff Nyaga tamũngeithĩrie mũno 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 geithĩria Major General Jeff Nyaga mwĩre twĩ hamwe mũno nake. He mũthuri nake twĩtaga Kamau wa Maina aranjĩra ngogoyo ya wakamoto leo good job tuko sawa. Dr. Mwikojo bompa to bompa, thank you so much for the selections nĩguo ũnjĩrĩte na nĩngaigua mũzuri ngakwĩra keep it inoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kamau Muchonjo, Kamau Muchonjo, Kamau wa Maina ama Kamau Muchonjo tuko pamoja sana. He rwĩmbo rwĩ haha rwahũrĩtwo nĩ njamba ndiũĩ kĩrĩa ciarĩte ono nginya hekorwo he kĩndũ mahũthĩrĩte no ĩkorwo he kĩndũ marĩte tondũ rwĩmbo rũrũ mũhũrĩre waruo na ngĩrũthikĩrĩria hi we rũhũrĩtwo ta rwambĩte ta rwahũrĩirwo rungu rwa iria rũgĩcoka rũgĩcomorwo nĩ ũrĩa rũkoragwo rumĩte wega. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũtigairĩ JM Waitiki, rwĩmbo rwĩtagwo Shaggy Boy. Ndiũ nĩkĩ rĩrĩa hingo ciothe rĩrĩa ndiĩ nũ ũcio ndiũ kana ndiamenya nũ ũcio. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, sikiza hiyo intro. Nĩkĩgĩtũmi we mũrata wakwa nĩkĩgĩtũmi nĩkĩgĩtũmi we mũrata wakwa we behave ũguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie we behave ũguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie Wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari warĩaga gĩkang'ũ ĩgũrĩaga nyama warĩaga gĩkang'ũ ĩgũrĩaga nyama kabisa. Kamori membe tũkĩmenyana warĩ Shaggy Boy Kamori membe tũkĩmenyana warĩ Shaggy Boy warĩ berithini ndwarĩ na wĩiti wanaga rwagĩ warĩ berithini ndwarĩ na wĩiti wanaga rwagĩ waiguaga Ndathiĩ jimu. Ngeciria ndathiĩ rũraya. Ndaiguaga ndathiĩ jimu. Ngeciria ndathiĩ rũraya. Ndaiga tũingĩre sauna. Ngeciria nĩ mũthigiti. Ndaiga tũingĩre sauna. Ngeciria nĩ mũthigiti. Joromboro wikora mwana wa Kagwe. Sikia hiyo eh. Ndĩragũtuĩte nakĩatĩka watũma wĩra twakwa. Ndĩragũtuĩte nakĩatĩka watũma wĩra twakwa. Ũra divide na kũpurasi tũratuĩka minus. Ũra divide na kũpurasi tũratuĩka minus. Ndĩraigua wanjia kũnanio. Shage boy pesa mingi. Ndĩraigua wanjia kũnanio. Shage boy pesa mingi. Kabura baa ciothe. Biro zote shage boy. Kabura baa ciothe. Biro zote shage boy. Ngugoyo nĩ tate. Korwo wĩ maidi, korwo wĩ mambo ndũngĩbehave ũguo. Korwo wĩ maidi, korwo wĩ tombo ndũngĩbehave ũguo. Kunia biusi, ũhenia wateja tewe bosi yakwa. Kunia biusi, ũhenia wateja tewe bosi yakwa. Ithino yakwa we boy. Ũkamĩoya reja reja. Ithino yakwa we boy. Ũkamĩoya reja reja. Age boy very quick. Kuja kibali wĩthire. Age boy very quick. Kuja kibali wĩthire. Engineer Moses Karanja. Mambo vipi? Salimia engineer Gikingo sana eh. Tondũ nĩ ũĩ ndĩhĩbe wĩiti ndingĩgũikia guoko. Tondũ nĩ ũĩ ndĩhĩbe wĩiti ndingĩgũikia guoko. Na ũĩ wega ndĩ mũtaikũndũ na no ngwĩke kiri. Na ũĩ wega ndĩ mũtaikũndũ na no ngwĩke kiri. Kuma mũthĩ nĩ kanyanga. Taũni ndikanakuone. Kuma mũthĩ nĩ kanyanga. Taũni ndikanakuone. A square ng'othi ndogo. Moja moja gĩkambura. A square ng'othi ndogo. Moja moja gĩkambura. Wala wewe soka gĩcaki. Stanley Macharia at Embu Majimbo. Mr. Boro Kalogwa Glad Park Gardens kura mwena wa Kagudo Road Kwale. Mr. Boro Glad Park Gardens, salimika sana. Edimondo and Sami Jero and Mr. Jeroge. Geithikai muno. By the way, JM Waitiki, ũngĩonire JM Waitiki, ũngĩonire JM Waitiki kana ũigue JM Waitiki agwetwo handũ harĩ mũndũ ũtangĩagire hau kana harĩ andũ matangĩagire hau. Ũigue JM Waitiki nĩ agwetwo, no nginya mũndũ ũgwĩtwo Kamanda wa Kĩoi angĩakorirwo ho, Makibi James no nginya angĩakorirwo ho, na mũndũ na mũtigaire Sami Moraya no nginya angĩakorirwo ho, Susi Koki, Makibi James. Twaciragĩra wendo witũ ndũkone tarĩ ũrimũ ndĩ naguo aĩ Susi Koki switi Susi wona njũkĩte rĩa kerĩ aĩ Susi Koki kelĩ njuka mũkamba Susi Koki tutwane nĩ iwendeza. Susi Koki magũrũ makwa makĩaga hinya ngoro ĩkenda kũrũgama Susi koki kele tuka mukamba Susi koki tutwane niwenesa Kejuge ndore wale munene ae wa Susi koki noe rugenge oyo kwaria gikamba makibindare na thina muingi tondu nioe gikamba ari na thina tugikaiguithania ruga ai Susi koki kele tuka mukamba Susi koki tutwane niwenesa tukiuga ithuĩ no tũceracere ae na Susi koki akenyonagia kwao na itũra rĩao itũra rĩ mũthanga mũtheri makibingĩrigwo nĩ thaa nake twaitwa thengie Susi mũthanga-inĩ ae Susi koki kele tuka mukamba Susi koki tutwane niwenesa Wa itheru endo nĩ mwaki mwaki dawa Susi nĩ thitima kana ngasi ngũrũkaga ndamũririkana makibingo ya magũrũ njerekeire kĩwanja kĩa bathi macaku aĩ Susi koki kele tuka mukamba Susi koki tutwane niwenesa Wakwa ae simba mundu Johnny Kioko wa bendi ya Mukuyuni makibinda thie gwaciaria Susi ae kama oe rutha metekera tuhikanie na Susi ae Susi koki kele tuka mukamba Susi koki tutwane niwenesa aciari a Susi muciĩ kwao Kathiani twoe yutani tũrorete o gatanga twatũraga iguago ng'ano ciakaire tu Susi koki athiĩ akone nĩkuo nganja imũthire aĩ Susi koki kele tuka mukamba Susi koki tutwane niwenesa Aciari Susi makwa Kathiani tuoce yutani tũkucie o gatanga mũtwatinda aigua ndeto ciakele tu Susi koki tũthiĩ mwone nĩ kana ngaza imũtherere aĩ Susi koki kele tuka mukamba Susi koki tutwane niwenesa Kabisa. Inageria Joseph Ndung'u ewa Kenya Power Njoroge wa Ndondori Mwangi wa Unitec ADA. Thank you. Njoroge wa Ndondori ageithĩkio na nĩ ndamũgeithia mutigaire Makibi James rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo Susi Koki mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ wotugi notana ngũririkanie gũkũ kwĩna mbeca ciaku changamkia Krisi kwĩna mbeca ciaku cia changamkia Krisi koguo ndũkeyohe ona hanini niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wĩke rĩ no kũhihinya star 236 star 2 hash o rĩngĩ nĩ kũhihinya star 236 star 2 hash ũcokie ciũria hũthũ tũrakũria hau warĩkia gũcokia ciũria icio hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa draw weterere tũkũnengererie kaci Tirĩ ũndũ ta nganja wetereretwo kũnengereria kaci, koguo wĩhĩke oro rĩu gwĩka ũguo, wĩhĩke o rĩu gwĩka ũguo nĩgetha maũndũ maku moke mzuri, nĩgetha maũndũ maku moke wega. Ithe hau ti hega? Ĩĩ, wĩke ũguo, star 236 star 2 hash, wĩke ũguo nĩgetha tũkũnengerie mbeca mwaka-inĩ wa Changamkia Chris. Na ũririkane ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na ũririkane ciũthi no cigũkuĩra meciria, koguo thake na ũigĩrĩrĩki. Na nĩ njĩtĩkĩrie nĩ ĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297, wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ndũgetange rĩngĩ, either wĩ mũthigari, wĩ kana o wĩra ũrĩa ũrutaga gwa thirikari, tafadhali ndũkeyohe rĩngĩ, tondũ rĩu rĩ tũrakũnengereria mbeca gũkũ kwa MyMobi. MyMobi nĩ ĩragũkombera mbeca na nĩ kwambĩrĩria ciringi 1000 nginya ciringi 20,000, na ndũrĩ na kĩgio atĩ kĩa wĩihũrithio maratathi, mũtugo ũrĩa wa tene wa ũkĩheo ngombo. Aca, kĩndũ kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ no kũhihinya star 531 hash, star 531 hash, wĩke ũrĩa ũgũtarĩrio wĩke. Mũico wa ũhoro rĩ, ũgũikĩrio kũndi hau nĩ yaku nĩgetha ũĩke ũrĩa ũgwĩka na ũwĩtie kĩrĩa ũretia na maũndũ moke wega ta rĩu hĩndĩ ya thigũkũ. Na ũngĩona mbeca mbere no ũrĩhe, no ũngĩkorwo ndũrĩ na tũbeca rĩ, ndũkamake, tondũ ũkarengwo o mũcara-inĩ waku mũico wa mweri wakinya. Koguo rĩu hihinya star 531 hash. MyMobi, now you are in control. O rĩngĩ nĩ star 531 hash kũrĩ we mwandĩke nĩ thirikari. Viusasa, Viusasa rĩu nĩ makũreheire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, mathekania, blockbusters na iria ingĩ. Wenda kũrorera ibindi ici ciothe no gũ-subscribe, nora no gũ-subscribe kũgerera paybill number 724177. Namba yaku ya thimũ nĩyo ĩgũkorwo ĩ account number yaku. Subscribe maita maingĩ ta ũrĩa kwahoteka, wĩhotanĩre kĩhĩri kĩa mbeca ciringi 50,000, 500,000 na ciringi 2,000,000. Na ngũririkanie atĩ Viusasa nĩ hĩtũkie na ĩgetĩkĩrio nĩ BCLB license number 0000276. Ĩyo thaa 11 ĩhandĩte wega, tũigue mohoro na njĩra nguhĩ, coke thutha ũcio rĩ tũingĩre raundi ya mwisho ya ngogoyo. Mũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Naroko nĩ mathingatĩte thirikari ĩgerie ũrĩa wothe ĩngĩhota kũnina ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ iria cigũmĩire gĩcigo gĩa Transmara. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ndũrĩrĩ igĩrĩ cikoretwo igĩũkanĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ikuũ cia andũ na bamĩrĩ nyingĩ cikahamũrithio kuma cikaro-inĩ ciao. Wanyuĩke wa Mbũgua harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Bishop Kibari akwaragia arĩ kanitha-inĩ wa The People taũni-inĩ ya Narok, kũrĩa augĩte thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ wega aikari a Transmara metĩkĩre gũikara na thayũ na thirikari ĩtĩkĩre gwĩkinyia mwena ũyũ nĩgetha gũtigĩrĩra andũ aya nĩ maikara na thayũ. Tunaona vita pale Transmara na haionyeshi picha mzuri, haionyeshi upendo. Nchi yetu miaka hii haistahili kuwa na vita. Jamii zote tunastahili kuhubiri upendo, viongozi wa kanisa, wanasiasa, viongozi wa nchi na zile tawi zote za serikali zinastahili zote kumulika mahali pale, sababu watu kadhaa kama sasa tu vile tunaona wametolewa makwao na wamekaa kama watu hawana tumaini. Kwa hivyo hii ni wakati wetu ya kila mtu kuchukua jukumu na kufanya kazi yake. Akiuga mahinda ma ndũrĩrĩ gũkanĩrĩra bũrũri-inĩ nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda na nĩ wega thirikari ĩtigĩrĩre andũ aya nĩ magĩa na thayũ na makũngũĩre thigũkũ ya Christmas ta Kenya arĩa angĩ. Tumekaa sana katika nchi tukiyaona na hatutaki kuyaona tena, hasa kama watu wa imani. Kwa hivyo watu wapendane, upendo wa Kristo uwe kila mahali na nchi yetu iwe na Christmas iliyojaa amani na kuwe na mambo ya kutuliza hata vita tunazoziona. Na kutoka hapa tutashukuru Mungu sana tukiona tukiingia mwaka mpya kama watu wanaopendana, jamii zote za taifa hili tunastahili kuwa kama kitu kimoja. Nake mũhunjia Queen Kĩmũrũgo wa kanitha ĩno ya The People taũni-inĩ ya Narok akiuga nĩ wega Kenya na ahunjia manyitane na kũhoera bũrũri nĩgetha ũkorwo na thayũ. Kisema ya kwamba kwa nchi yetu tuna decree ya kwamba kuwe na amani hata katika msimu huu wa Christmas. Tunahitaji amani ili familia wanaposherekea pamoja na kwa umoja kuwe amani. Hata kwa kaunti yetu tuwe na amani, viongozi wetu ni amani. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Makĩria ma makonia 750,000 ma bataraiza ya thogora wa thĩ nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo bataraiza ĩyo ĩnyagio kũrĩ arĩmi icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio, akiuga bataraiza ĩyo ĩkũnyagio makũmbĩ-inĩ makĩria ma 300 ma irio nyũmũ NCPB guothe bũrũri-inĩ nĩguo ĩhote gũkinyĩra arĩmi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ekoragia mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya icera rĩake makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mwena ũcio. We have gone through this big depot, which is key for this particular region, and already we have over 200,000 bags of fertilizers for planting, and we have started receiving more fertilizers. From yesterday, we received 750,000 bags of fertilizers from outside, and this week we'll be receiving another 750,000 bags of fertilizers also. And then mid-January, we expect to receive another 1.5 million bags. And we have a continuous supply from one of the suppliers also of over 40,000 bags a day. You have witnessed the lorries here and also all of our depot in Kenya. They have started distributing fertilizers in large numbers. Matereba hamwe na ahũthĩri angĩ a barabara nĩ morĩtio mathingatithie ũmenyereri barabara-inĩ mambura-inĩ ma mathigũkũ nĩguo gwĩthema mĩtino ya barabara. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega hĩndĩ ya gũtuga mĩciĩ ya ciana mwena wa Zimmerman gũkũ mũciĩ wa Nairobi, makiuga mĩtino mĩingĩ ĩhanĩkaga nĩ ũndũ wa ahũthĩri a barabara kwaga kĩharĩro hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Rĩrĩa Akenya matanyĩtwo kuoha thabarĩ kuma itũra rĩmwe nginya rĩngĩ kũnyitanĩra na andũ a nyũmba na arata mambura-inĩ ma thigũkũ, rĩtana rĩikĩtio rĩa ũmenyereri barabara-inĩ. Matereba hamwe na andũ othe a barabara mathingatĩtwo kũrũmĩrĩra mawatho mothe mekĩrĩtwo ma trafiki. Nĩ hĩndĩ ya sherehe andũ makiumagara magĩthiĩ icagi-inĩ, ũmenyereri na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, ndũgatwarithie ngari wĩ mũrĩu. Atĩ tũkĩrĩ na Januari tũgũcoka tũgĩcokia ciana thukuru. Mĩario ĩno ĩrutĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega hĩndĩ ya kũheana thigũkũ kũrĩ ciana cia mũciĩ wa Sidon Zimmerman gũkũ Nairobi. Ngĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũcio tũronire arĩ wega tũke tũgayane thigũkũ, twakorwo na ũhoro wa kũruga irio twĩ hamwe, ithuĩ twamarehera mĩtu ya ngima, twamarehera mĩtu ya ngano, maguta, mĩcere na indo ta icio cia kũrĩanĩra na ciana ici. Ona no tũgũkĩte na mbũri ĩrĩa twathĩnja, tũruti wega tũtuĩke atĩ ithuĩ mũciĩ tũgathĩnja mbũri, no harĩ twana twĩna hau twandigwa tũtarĩ na mamu wao na tũtikarĩa kanyama, koguo nĩkĩo tũrarĩanĩra nao. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arũgamĩrĩri na ciana cia mũciĩ ũyũ makiuga nao rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya mũthia wa mwaka. Lucy Muiruri nĩ niĩ director wa Sidon Children's Home. Tũrĩ akenu mũno makĩria twĩna ciana cia kuma mĩeri 3, twĩna ciana iranyua iria rĩa nan, ta rĩu harĩa tũikarĩte nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Ũngĩona mũndũ wa wendi mwega ũngĩtũteithia kũgũra kĩea gĩa Sidon no tũkene na nĩgetha ciana ici cione kĩhurũko. Jina ni Faith Nafula from Sidon Children's Home. At least hii December hatutakosa kujivinjari kwa food. Hatuna mali kwetu, tunaomba pesa tunaweza buy land yetu ndio tukae free, tuache kuwa na wasiwasi. Na bado pia school fees, kama sisi sasa grade 9 tulifanya mtihani ya 9 tunaenda 10. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Tupange ushinde na View sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Shinda kila mwezi. Jipange na View Sasa. Mamilioni. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia? M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira na ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 413 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 413 hash. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na tũthiĩte na mbere yo wega mwago-inĩ wa ngogoyo ya nyĩmbo cia tene harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka ngakwĩra nĩ niĩ nawe. Njũĩ no tũ kũ mĩtambo-inĩ no tũgũkorwo tũgĩcemania maita maingĩ maingĩ maingĩ. Kimani Kansera, Kimani Kansera, ũkanjĩra ngeithĩke mũno, ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno na ũkanjĩra mũroiga nĩ kabisa. Thank you. Haya, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mr. Kinyua. Mr. Kinyua nĩ wa kũrĩa JKUAT, kũrĩa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Njũĩ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma rwĩmbo mũno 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 mũno, ndĩmũĩ na ũhoro wĩgiĩ ũini, onake akanjĩra mĩtambo-inĩ na niĩ ngakwĩra keep it Inoro, twĩ hamwe mũno. Mr. Kinyua kuma kũrĩa mwena wa JKUAT, pamoja sana. Ĩĩ, tũthiĩte na mbere oro wega. Good. Tuthiĩ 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 tuthiĩ, twende kazi, twende kazi. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wĩra gwake nĩ makinya ma tene, tũgacoka kũrĩa mwena wa Rwarĩ, tũgakora njamba icio ĩtagwo MC Dagwetha, mũtigairi MC Dagwetha, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Mũhiki. Mũhiki witũ wehika tu, Ngai nĩoigire mũndũ atigeire, na ũrĩa ũngĩ akerwo nĩ atige nyina. Cũa cũa tũthiĩ hĩhaĩhũ, nĩwetereirwo. Kana wathiĩ ũtuge ndũkagũtare, mũtiga mwahwa koraga igima. Mũthuri etanandetĩkagwo, mũthuri etanetĩkagwo ĩyo. Mũhiki witũ wehika tu, Ngai nĩoigire mũndũ atigeire, na ũrĩa ũngĩ akerwo nĩ atige nyina. Cũa cũa tũthiĩ hĩhaĩhũ, nĩwetereirwo. Nyina wa mwana ũyũ nĩakwenda mũrengeti wa ndigi ũguo, ithe wa mwana ũyũ nĩakwenda kabuti ka mbirarũ ũguo. Mũhiki witũ wehika tu, Ngai nĩoigire mũndũ atigeire, na ũrĩa ũngĩ akerwo nĩ atige nyina. Cũa cũa tũthiĩ hĩhaĩhũ, nĩwetereirwo. Mũthuri rũrũ nĩ rũbaru rwaku, rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa ihĩndĩ rĩaku. Mũthuri rũrũ nĩ rũbaru rwaku, rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa ihĩndĩ rĩaku. Mũtumia etanandetĩkagwo nĩkĩ? Mũtumia etanetĩkagwo ũĩ. Mũhiki witũ wehika tu, Ngai nĩoigire mũndũ atigeire, na ũrĩa ũngĩ akerwo nĩ atige nyina. Cũa cũa tũthiĩ hĩhaĩhũ, nĩwetereirwo. Mwana ti wa itherũ, mwana ti wa mĩtheko ngwĩre ũguo, mũrume ũkũruma ta cimba ũguo, kana nyame ndigĩkiuma marigũ-inĩ wega ũguo. Mũhiki witũ wehika tu, Ngai nĩoigire mũndũ atigeire, na ũrĩa ũngĩ akerwo nĩ atige nyina. Cũa cũa tũthiĩ hĩhaĩhũ, nĩwetereirwo. Cũa cũa tũthiĩ hĩhaĩhũ, nĩwetereirwo. Ngai aromuhe ciana cia airĩtu, Ngai aromuhe ciana cia airĩtu. Mũrotukĩrĩrwo mũkĩgĩrima, no gĩkuũ gĩkamũtigithania. Mũrotukĩrĩrwo mũkĩendia airĩtu, mũrotukĩrĩrwo mũkĩendia airĩtu. Mũhiki witũ wehika tu, Ngai nĩoigire mũndũ atigeire, na ũrĩa ũngĩ akerwo nĩ atige nyina. Cũa cũa tũthiĩ hĩhaĩhũ, nĩwetereirwo. Nyina wa mwana ũyũ nĩakwenda mũtahĩri wa mahĩ ũguo na ithe wa mwanake nĩakwenda gĩtĩo gĩa ici ciara ũguo nyina wa mwanake nĩakwenda mũtahĩri wa mahĩ ũguo na ithe wa mwanake nĩakwenda gĩtĩo gĩa ici ciara ũguo ũiki witũ we ikatunga iregire mũndũ atigeire norĩa ũngĩ akĩrwo nĩatige nyina cũa cũa tũthiĩ hĩa ĩhũ nĩwetereirwo aiaiaiaia cũa cũa tũthiĩ hĩa ĩhũ nĩwetereirwo aiaiaiaia cũa cũa tũthiĩ hĩa ĩhũ nĩwetereirwo aiaiaiaia. Ngugoyo nĩ tate. Tathikĩrĩriai ndĩmũririkanie history ya mbara ya rũĩ rũirũ nĩ wagatonye ũramũtarĩria na njĩra nguhĩ wega mũrĩega agitũria Kĩrĩnyaga tegai matũ mũigue kĩanginyanio nĩ njũru kwarĩ mũthenya wa ĩrĩ tũrĩ itũra karũthi tũgĩthugunda meciria twaigua tũrĩa kawĩra tũgĩthugunda meciria twaigua tũrĩa kawĩra twaigua ũguo nĩ twamakĩte tondũ twoimĩte gũthi rũgendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga rũgendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga mũtumia ũmwe nĩokire na riboti na ndubia agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩ gũthũkire agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩ gũthũkire tũkĩmwĩra ũmĩrĩria twĩ haha njamba cia ita rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya twahuraga gatuorothe magakomerera makahũra kĩbũnũka ithuothe tũgakaba makahũra kĩbũnũka ithuothe tũgakaba na hĩndĩ ĩyo tũgĩkaba hakuhĩ na mũgumo noguo akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ noguo akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Ngui nĩwe warĩ menja mũrũithia wa mbara agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati na twakinya hau kĩangi tũgĩkora ciakaba andũ othe makĩonereria tũgĩcikabũrithia andũ othe makĩonereria tũgĩcikabũrithia ihinda ũgarũke nĩ thirikari ĩkĩmaka moigaga nĩ wenjenũrũ wa kũrũithia mbara ajenũrũ wa kũrũithia mbara arĩ bakiuga na kiugo cagũraio mũrungu mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo thirikari arĩ nyingĩ arutĩtwo na nyuki ndarĩ ĩngĩ ya tũmũtũmũ nĩrĩ ĩngĩ karatina nĩrĩ ĩngĩ ya tũmũtũmũ nĩrĩ ĩngĩ karatina thungu nyingĩ nĩciorire irorete kĩama cini kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki mũthikĩrĩria wao banake akĩmacokeria Rũhaiyo inyuĩ mũrĩ kuo kũu tũtingĩoneka. Rũhaiyo inyuĩ mũrĩ kuo kũu tũtingĩoneka. One hau nĩho mwandĩki wa makoroni aragia na gĩthũngũ e kĩwathi-inĩ kĩa ndege Mr. Littleton akauga The stability of the Kenya government has been destroyed by Mau Mau terror. Bebeka twarĩ na nyingĩ raibo itingĩ tarĩka nguruneti twarĩ nacio na tũtiahũthagĩra nguruneti twarĩ nacio no tũtiahũthagĩra gaterua rathwo rithathi cambagoti aciande cui akĩrakara mũno agĩkĩrekia na ngara cui akĩrakara mũno agĩkĩrekia na ngara. Nguguyo nĩ tate. Nire Mombasa ngĩthiĩ gwitũ Nyĩrĩ njĩtĩtwo nĩ baba ngatabarĩre igongona rĩa ũhiki witũ na Susana tondũ nĩaranjĩtire na gũkagurario tũkagwatithanio. Ndarugire cai menyithie arata ndĩmere nĩakunga bamenye kĩrabu kĩao kĩa maciara ndirĩ wakĩo rĩngĩ gũcoka gwĩtagwo ithe wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Nguguyo nĩ tate. Mwĩrĩro wa ngoro naguo ndũkinyaga ũrĩa ndoĩtie ũguo uge wa Ngai ndũrĩ mũgarũri kana mũkararia ndagĩka na nuthu ikeno ciakwa ciothe ciatuĩkĩte kĩeha. Steji ya mbathi norire rucia hiũka mũtego arĩ na ithandũkũ hamwe na gĩkabu anyitĩte na guoko akĩnjĩra ndona ndĩmũhenie mũno ũndigĩte gũkũ. Kũrĩa thire wethe wega nĩ kũĩra mũrataigua mwĩre ũtũire ũhenagia ndũrĩ mũrata ũngĩ na ndũkahiki ũngĩ na rĩu ndĩraigua wathiĩ kũhikania na niĩ ndigwo wara. Ndoririe Rucia kaĩ ũtaraigua mwĩrĩ waku wega nũrakwĩrire ndathiĩ kũhikania macio nĩ maheni ndathiĩ gũthĩnyĩra ihu rĩa Susana tondũ ndikũmwenda. Nake akĩnjokeria mũkani maguta onanagia kwĩna andũ wenda tũthiĩ nawe kinya kwanyu mũciĩ aciari makanyone twarĩke igongona tũcoke Mombasa ngweterere ũracie. Ngĩkira ngĩmaka ngĩtuĩka ta bubu ndaigua ũrĩa cokirie wandora thithino ĩraitĩka ta maĩ ngĩinainaga moko kuma mũthenya ũcio noguo ndamenyire ũmbani ũrĩ thĩna. Kwĩragwo nĩ gĩkua nĩ ikagia ngari nĩ ndethaithanĩire Rucietĩkĩra ũtigwo Nairobi twaiua sisita ndarĩkia igongona ngoka ngĩkuoyaga tũcoke Mombasa. Nake akĩnjokeria tiga ithweri nyingĩ ciorongo na kweri ũgĩthoma inita ndarĩ kuroimarĩ na ningĩ ndikuona. nyũmba Tereirwo taũni ndũkandwe kariko iria mwenagia Ngĩkira ngĩmanya kĩremaga rũme kĩrĩ kĩgariũre Ũrĩa matatũ ĩmũcokie Mombasa ekisikureci na niĩ njoe kiunjo ndorete ya Nyĩrĩ ngaikie Susana. Tũrĩ kanitha-inĩ ndonire Rucia aingĩra hũmĩte akĩra batĩrĩ tũkũhika ithuerĩ niĩ na Susana na korwo ti ũguo nĩngũgera ngero njeterere ituĩro. Harwekĩge igũrũ mũhikia gĩtunywo mahũa na neti batĩrĩ agĩtwĩra tũinũke ndakwenda mbara kanitha-inĩ ngĩtonya kanitha ndarĩ wa ndebe ĩmwe ngiuma nĩ koguro. Thank you. Ti hĩndĩ ũmbani wambĩrĩria na ti hĩndĩ mahu mambĩrĩria kũrũgwo. Ũcio ũtagwo Maranga wa Gatonye. Baranga rwĩtagwo ũmbani ũrĩ thĩna tũgĩthiĩ na mbere na mwago ũyũ wa ngogoyo. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kĩnanda. Maina wa Kĩnanda salimika sana. Onayo no njamba ĩgucagia kĩnanda kanjĩra gũkũ mwena wa Kenyatta Road no ngogoyo na kanjĩra ndĩmũgeithirie Spider arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthirũ Nyĩrĩ. Spider salimika sana. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Ndingiri mwena wa Cira wa Mũgoya nĩ mwaigua ti hĩndĩ mambĩrĩria kũrũgwo. Father Jack geithĩka mũno, Father Jack geithĩka mũno ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno na ngakwĩra keep it Inooro. Father Jack thikũ ici ndũnjĩraga kũrĩa wathire kana kũrĩa ũkoragwo. Mũndũ atwaragia nake maingĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Father Nicholas Kamau agĩtũrehera mũgambo wa Kristo mwena ĩno ageithĩke mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'oria Ndimiro asante sana. Gĩthĩnji wa Kanga onayo kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Mr Kanga ekũrĩa mwena wa Kenton ithe wa Gĩthĩnji ũgeithĩke mũno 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 mũno. Ũngeithiria my uncle John Mukunya kana John Magera Karuri onake ageithĩke mũno na mbarĩ ya Karuri yothe mekũ mwena wa Kenton salimikeni sana. Haya, wakamano wa Kirere aranjĩra atĩrĩrĩ, happy holidays Dr. Mugikujo please geithia patron Dr. James Mũrĩithi wa kana HSC OGW na Mam Agnes Njoki Kamano na Maina wa Magũrũ. Wakamano wa Kirere nĩwe watũmana ngeithi icio. Twĩ hamwe mũno no tũthiĩte na mbere wega rĩu nĩ gũthiĩ twinĩkĩrĩirie no mwago rĩu nĩ hĩndĩ ũranyita thing'a. Tondũ gĩtonga wagathuma njĩra no aroka kũndũ kanyegenyũke mĩtambo-inĩ. Zimenishika nishika na bado. So tatu kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na ma speakers napiga na bado. Zimenishika nishika na bado. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopier, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Co-op Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Co-op Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Ĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down? Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Shinda kila mwezi. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Mũrĩmi, Agrimix Nutrition Limited nĩ makũreheire irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio ciĩna nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ ciaku ikarekia matumbĩ manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia gũthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0745 222 999 kana 0741 230 047. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Kuma Timboroa, Pan Forest, Keba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Nguguyo nĩ tate. Ĩwoya atĩ no itherũ ngĩũka kwanyu mwendwa wakwa ruthĩ, korwo rĩarĩ itherũ ndingĩũkaga no ũtukũ na nduma ĩ, korwo rĩarĩ itherũ ndingĩũkaga no ũtukũ na nduma. Ndoyate no itherũ rĩrĩa rĩakuma na wagathuma, ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩkoroga manja, na rĩo ndamenyire ti mathako nĩ ũhoro mũbange ĩ, rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũhoro mũbange. Ĩtonya ngari mbere mwendwa wakwa ndũkae kũigua heho, Mũciĩ nĩ kũraihu mwendwa wakwa ndũkarwarĩre njĩra maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga Weka wega woka tondũ andũ aingĩ matindaga gwitũ makĩnjĩraga atĩ ngombe cia ithakaga na mbĩa na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩ tiga Wagathuuma na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩ tiga Wagathuuma. Ũraria ũhoro wa ma mwendwa wakwa hatarĩ maeni tondũ arũme arĩa aingĩ mationaga ene rĩndirũrie ng'ano cia marimũ ti ta kuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia marimũ ti ta kuga tũrambĩrĩirie ira. Tigwoi nawe garika rĩakwa ndamwĩra ngundimbaĩ kũhika ti kwa rĩu nĩ kĩrumi kĩa Adamu na Hawa ndathiĩ kũrĩha thirĩ thirĩ ũtarĩhagwo no worogi ndathiĩ kũrĩha thirĩ thirĩ ũtarĩhagwo no worogi. Mekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ wahikire maĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ rĩu nĩmegwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ rĩu nĩmegwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ. Ũrenda kũhika rika rĩakwa ndangĩigereria Kũrĩ ũhoro wa ma gũtirĩ rumaga imera igĩrĩ na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa. Mwangi wa Njogu kuma mwena wa Icaga Ciroteto West Nyeri anake na airĩtu twamwĩra inyuothe ngundimbaĩ kĩrabu kĩa anake na airĩtu nĩtũigĩrwo ũhoro tondũ ũrĩ na irĩndĩ rika rĩakwa kĩrawĩkonotete ĩragwekio mũkayũgũkaga na kĩrĩrũmĩte nĩkĩo tũgũkiria ngimo iki witũ nĩyo keki witũ aciari na arata ndamũthaitha mũtigatũmene mũtũere Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki mũtũere Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki. Rwĩtagwo ũhiki wa ngima Gĩtonga wa Gathuma Ĩ wakinya tirumu ũrererie tuthu akanyuĩra auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjĩre gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre wakinya tirumu ũrererie tuthu akanyuĩra auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjĩre gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre. Nguguyo nĩ tate Ate mwendwa ruse Gĩtonga wa Gathuma Nawe mwendwa ruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruse mendago makuone nawe mwendwa ruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruse mendago makuone magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũciinĩ magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku Gĩtonga wa Gathuma, rwĩmbo rwĩtagwo Mwendwa Lucy. Ĩĩ, mũthuri ũcio nĩ arĩ history thĩinĩ wa ũtũũro. Tondũ rĩrĩa ndarandire Nairobi, mũini wa mbere gũcemania nake arĩ Gĩtonga wa Gathuma, nĩwe ndambire kuona. Handũ hegwĩtagwo igua akiuga hetagwo Timboroa. Hau nĩho twacemanirie nake and I felt good. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Mũria wa Chege ũgeithĩke mũno wĩ kũrĩa mwena wa Kitengera, kanjĩra kau nĩ gakuoyaga mũno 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 mũno. Tũroiga atĩa? Tũroiga ngogoyo ĩke atĩa? Tũroiga ngogoyo ĩke atĩa? Tũroiga ngogoyo ĩtate maũndũ moke mzuri, maũndũ moke wega. Haya. Mũthuri wonete ũndũ ndiramenya nĩkĩ kĩa ndiramenya mathĩ mũthuri we wonete ũndũ we. Ĩĩ, na akona ũndũ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Mũthuri wĩtagwo HM Kariuki, rwĩmbo rwake he rwĩmbo rwake rwĩtagwo Gĩthĩna kĩarĩ kũrĩa kwa Inyathio. By the way, ngũkũhe ũhoro wa gĩthĩna gĩa kwa Inyathio. No rĩu reke twambe tũigue rũgwĩtwo Mayai, tũcoke tũigue gĩthĩna gĩa kwa Inyathio. Eya, eya, tubu. Ũkĩigua tubu tũthiĩ nĩ kĩa ATM kana kĩaigua tubu tũrare. Kũgeithirie ndoka na ndirĩ ndĩraigua macokio. Ĩkayũriganĩirwo irigũ na nyendu ti ũndũ ũmwe. Ĩ mũrata wa mwene arĩ thĩna. Emayae, maya matumbĩ, maya maboiro. Eya, eya. Ndona niĩ nĩ niĩ Januari wa Gakuĩ, maitho maronana marĩ nduĩrĩro na mangĩ. Mũrata wa mwene ndaikanagio na njathĩ njagĩrwo ngũkũ ĩkomeire. Ũnjoge kerere na ndũkang'ung'ie njakete kĩmenyagwo nĩ mwene. Emayae, maya matumbĩ, maya maboiro. Kabisa. Eya, eya. Ngũthĩnjĩire ngũkũ na wakĩrĩa nyama na wakĩnyua thubu na wangarũrũka wauga ũinũke kĩonje kĩrumaga mũiyũiya. Nĩ tũrĩkanĩre itonga-inĩkanĩire kĩroko. Emayae, maya matumbĩ, maya maboiro. Ngogoyo nĩ tate. Eya, eya. Gatimathima muoto akuĩ mũrango-inĩ aku ndĩrĩ mwaki takwa. Takwĩrire ciomo gĩchoma na mwaki kĩrimũ kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru. Emayae, maya matumbĩ, maya maboiro. Eya, eya. Gũkũra nĩ kũru, gũkũra nĩ kũru. Niĩ ATM ngatuĩka na itina ta kĩondo. Ĩngaringanĩrĩrio ta ngaita. Emayae, maya matumbĩ, maya maboiro. Gũkũra nĩ kũru cianungaga bonda cia nyina wa rendi rĩu ciananunga maiyũrĩte. Ũnjoge kerere na mwena wa raiti ndeto ithiragĩra itherũ-inĩ. Emayae, maya matumbĩ, maya maboiro. Eya, eya. Ũkaĩ mwareire kĩ tũrendi twa gwitũ ikai tendera. Kaĩ mwareire kĩ tondũ mwatendera ta nyanya. Twarĩire matumbĩ na tũkĩrĩa ngũkũ nĩkĩo tũkinyaga na wenge. Emayae, maya matumbĩ, maya maboiro. Nĩwaigua kĩarĩra atĩa ĩ? Jelebu Kamaru waigua akĩarĩra atĩ akĩhutio nĩ mwene na moko waigua akĩarĩra atĩ akĩhutio nĩ njorua na moko nĩ waigua ũrĩa akĩahuana na magũkengeta ta mwera. Emaya, matumbe, maya, mabodo. Thank you. Rwakinya hau nĩho tugaga kabisa kabisa ũguo nĩguo kũhana. Nĩ ngũkwĩrĩire ũhoro wĩgiĩ gĩthĩna gĩa Kwainyathio. Kwainyathio nĩ kũrĩa maũndũ maya mothe mekĩkagĩra kũrĩa mwena wa Metumi Ndigi Magũrũ. Inyathio arĩ cibũ mwena ũcio. Inyathio arĩ cibũ mwena ũcio na nĩho hakinyire handũ Inyathio nĩ arũgamĩtie ũini wa dash. Dash ciothe ciarĩ ndũgamie na koguo anake matiarĩ akenu nĩ maigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Dash ingĩkĩrũgamia atĩa, ikeno cingĩhingwo atĩa, maũndũ megũthiĩ atĩa, gũgũikara atĩa gũkũ. Ĩĩ hau nĩho thĩna wa gĩthĩna kĩa Kwainyathio wekire atĩa wambĩrĩirie. Nĩ nyanake ciaimĩtwo kĩ rwĩmbo na niĩ ndikwenda gĩthĩna ta kĩrĩkũ, niĩ nani ndikwenda gĩthĩna ta kĩu kĩarĩ Kwainyathio. Koguo rĩ tũthiĩ na mbere, twende kazi. Ngugoyo nĩ tate. Kũraya nĩ kũũru angĩkorwo nĩ niĩ ndaũtoguo nĩ niĩ ndaũtoguo na cia maitũ iranungĩra ikũmbĩ wone niĩ ndaũtoguo na cia maitũ itirĩ na ũngĩ ũrarĩa. Ngũkũ ĩkuma ndũnyũ ya mũthithie kainũka gũkũga ĩ na niĩ ndauma ndachindĩ wa wote ngainũka kũrĩra ĩ na niĩ ndauma ndachindĩ wa wote ngainũka kũrĩra. Wonjana mũthece nĩ mũthece ndegĩre rĩngĩ wone kĩo ndĩramwĩra wanyita ndakae kũrekia yũmbũkago na kĩrĩa merete. Wondereirwo nĩ hau kĩthiĩ kuona ngĩtĩkanĩra wona ngĩtĩkanĩra ngĩona cuka wathimwo mũkono ĩndĩ o ĩno itherũ gĩtambaya gĩgĩũka kĩarathi. Wondeorirwo nĩ awa ndomborithia mĩrĩo ya mwaro na waigua mĩrĩo nĩ karendi gataumĩtie nyondo ĩ na waigua mĩrĩo nĩ kairĩtu gataumĩtie nyondo. Ĩ maitũ aranjũririe mwana wakwa ĩkayũgũrũkĩte ĩkayũgũrũkĩte tondũ woka na wagera ngero ĩ na niĩ ndĩramwĩra maitũ wakwa ndũtige kũnjũria ĩ ndũtige kũnjũria rirũ rĩ nja ndũrĩ mũthemera. Wona niĩ ndĩraugire ngũkaikia na karĩ kanini na karĩ kanini thibitarĩ komaga mũrwaru ĩkomaga mũrwaru nayo njere thiaga wĩhĩtie. Worika rĩakwa rĩothe ndĩroririe HM atĩa gũkaĩ ũtarakĩona kana gaka karĩgwa na nyũngũ na niĩ ndĩramera noko gakwa reke kagwe nayo wona kagwa nayo o hĩndĩ ĩyo ngagwa na mĩtheko. Nĩ gĩthĩna nĩ gĩthĩna na kĩnyamarĩko wona kĩnyamarĩko ta kĩngĩ ndĩroine kwa inyathiĩ kwa inyathiĩ gũkĩa kwambĩrĩire itinga mũtĩrĩrĩ wo kwa inyathiĩ gũkĩa kwambĩrĩire itinga mũtĩrĩrĩ. Wonderaine rĩkiuma rĩgĩthũa ndigana kũmenya wonderaine rĩkiuma rĩgĩthũa rĩathũire nako ĩndigiagĩthiĩ njakuire mũiko na karaĩ ĩ mũiko na karaĩ mwendwa wakwa ngamũrugagĩra mũiko na karaĩ mwendwa wakwa ngamũrugagĩra. Thank you. Ũcio nĩ HM. Mairĩria kondũ atagacoka. Ĩĩ nĩ athiĩ mairĩrio nake. Jeff. Kuhana atia mũgĩkũnjo? How are you brother? Niko salama kabisa. Kwĩrwo atĩa? Ah, gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. No igongona ndĩraigua nĩ rĩraharĩrĩrio. Ĩĩ, rĩa? Rĩa rĩa gũgũtua kĩrĩa. Kĩ? Koya master. Ĩĩ, Rĩa mũthuri ũraharĩrĩirie igongona na agathondeka akarugĩra andũ nyamũ ici maracoka cia thenge na cia ndũrũme maracoka atĩ maratĩra igongona. Reke ngwĩre event ici anga nĩ cingĩhire mũno. Event ici cirekwo nĩ andũ aitũ rĩ nĩ cingĩhire mũno ũndũ ũrĩa ũtaroka wega na rĩu ngwĩciria Ciagĩrĩirwo- nĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena agenda nginyanĩru agĩtwĩtĩra igongona. Ndona andĩkĩte atĩ thirĩ ũrĩa naguo wa nyamũ icio rĩ aragũrĩte cia ngiri 170. Atĩ cia ngiri 170. Rĩu atĩ athire gwetha marũa ma kanjũ nĩgetha agĩtĩkĩrio acithike nyamũ. Disposal. Ethire marũa ma disposal. Nĩ kĩeha mũno kũrĩ mwanake ũcio. Mwanake ũcio nĩ arerutanĩirie mũno wĩtagwo Kĩomboyo. Na rĩu ngwĩciria hatinagĩthiĩ ũrĩa mũndũ arabangĩte. Mwĩro wa ngoro ndũkinyaga. Hai, no event rĩu thaa ici gwĩka rĩ no nginya Ngai akorwo agũtongoretie mũno. He mwarimũ wĩtagwo Mr. Muchiri koragwo Mr. kũrĩa mwena wa Moro na aranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno mena timu ĩtaga Impala kũrĩa mwena wa Moro. Geithĩka Mena mũno mwarimũ. patron wetagwo Onesmus na Jolly na BJ Mato wa Mugo and the entire family. Yes. Magatũgeithia mũno na family ya Ndirango na he njamba ĩtagwo Felix Gatimo. Felix Gatimo rĩ nĩ mwendia wa indo cia thimũ kũrĩa mwena wa LD na kĩuma mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Okay. Na ndũro wa njoguo nake nĩ akũgeithia. Ũgeithia mũno mũno mũno. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu we nĩ kumĩra. Niĩ rĩu nĩ kumĩria na ndoimĩria haha rĩ Ĩĩ. ha ngacoka mwaka mwerũ wa O- 2026. All the best. Ũgĩe na thigũkũ njega mũgĩkũnjo. Yeah. Ũkoretwo wĩ mwaka mwega wa 2025. Nĩguo. Tũhoe Ngai atũkinyanĩrie 2026. Nĩguo. Wĩra tũrute oro ũguo tũrarutaga. Nĩguo. Tũnyitanĩire twĩna ũrũmwe na twĩna wendo. Na wagĩthiĩ kũrĩa gĩcagi ũgeithie mzee mũno. Nĩ ngũmũgeithia mũno. Na ũgeithie your brothers. Nĩ ngũmageithia mũno mũno marĩ othe. Asante. Mbarĩ ya Mbuthia yothe handũ ya rũma. Ethaga mbarĩ ya Ngundo yothe harĩa marũma. Yes. Na arĩa nĩ njugaga arĩa othe magũranĩte kwa mbarĩ ya Ngundo ethaga mbarĩ ya Ngundo. Na arĩa twendetie othe magĩe na thigũkũ nje twendeirie magĩe na thigũkũ njega. Na ithuĩ tũkwendere mahinda mega. Thank you. Na famĩlĩ yaku yothe. Feliz Navidad. Bye bye and God bless you.